ni mundu wa guka imo gukohe ndeto cia mutumia waku mundu wa guka kuhe ndeto cia muthuri waku wagu kumenya atiri ino ni nyoka irenda kumanagia na hauri uri itunda na nigetha uri itunda ri no nginya kunge kwatiriri itunda ri onekana ri no nginya kunge kwa kwena seed kana kwena mbeu iri hande tondu andu ingi umuthi kiria mariaga ri ni matunda ongiona kiko gigethira mundu ucio ni itunda aria no ni kwari na mbeu ya handirwo thiini wa kiko kiu nako andu acio ni mamenyire ri makimunya mbeu iyo ri kiko kiu ri ni kingiarugamire na ni njugaga haha ongiona kiko kia mundu gigithuka Saitani ndatagetete muthuri kana mutumia atagetete ciana iria iciaritwo thiini wa kiko kiu rege destiny cia ciana icio kumanagia na hauri nicio Saitani arenda kuraga ginya kone airetu mahika ginya kuria mathie mahika ri tondu mundu ucio aretwo na roho bitterness ri atwaraga bitterness kihiko-ini giake niguo koguo muthuri ni aremagwo ni kumu understand na kumanagia na hauri roho ucio ri ugatumana kio kihiko giake githuke umuthi andu ingi ma divorce-irwo maturaga na marakara tondu nitugaga haha okwe kindu Saitani ahothagira ni murango wa marakara hindi ciothe umuthi kwi mundu utari wakena ateirwo miaka 30 mithiru no umuthi uguo ri murango wa marakara ri uria hingurire ri Saitani aturaga muhinyagiriria naguo ni ndari mundu ari na marakara okwe mundu ari na marakara ni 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 twahitanagira na mutumia wakwa stage ngamuhurira hau wamuria ki guhitani uguo nona tondu umenye ni na bitterness wa keriri ni ndireirwo thiini wa situation ya marakara niguo na undu ucio ngi ni kugayania kumugayania okay no nginya Saitani nigetha hote kumunina no nginya amugayanie kanya rehe division gatagati-ini gaku na Saimo tareke njire andu haha umuthi gwi family turari ha ni kuri ciana cia muthuri na ri kuri ciana cia mutumia yani Saitani atumire mugayanie ciana ugakora te ciana iria ituitwo kwanyu nicio wendete ciana iria ituitwo kwa mutumia wendo ciendete niguo Saitani arehe division iyo gatagati gaku na mutumia na gatagati gaku na ciana kiria kingagira ni irumi kindu kia mbere mwambiririe kubicana na kwagia no regani thiini wa family kubicana hindi ciothe kaundu mukiaria nengira mai tondu no nginya unengere wendo ngigirira kwambie kugia na upinzani kwagia kugia na upinzani uregani thiini wa family iyo ni sign ingi ya kuonania ye sign imwe ya kuonania kiko kiu ni gukua kirakua riu Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa murata wakwa na muthikiriria wakwa ni ndi mwega muno makiria ngetwo Saimo K na karibu sana ngakunyita ugeni thiini wa platform ino juga ino platform ni Ngai watuheire na andu ni mateithikire guku ona ni ngateithikira guku we ni njui ni uteithikagira guku kugerera testimonies kugerera mahunjio maundu macio mothe tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio na undu ucio ungi ni nguririkania ati gikorwo ndu subscribe itikira gu subscribe gwiraga iyo niyo njireria nene muno ya kuni support nayo to subscribe to this YouTube channel no ni follow on Facebook TikTok Instagram @Saimo K undu ucio ngi nguririkania ati agikorwo wi muciari na wi hau kana we ni ukoragwo na passion ya gwika maundu mari ithu tufundithanagia guku ngwiraga ni tukoragwo na film production twina kindu twitaga videography and photography na maundu maya ngwiraga ni very professional na very soon ni ngwambia gwika live streaming rigi session cigithie na mbere trainings cigithie na mbere ni ndirikaga live streaming ona ringi ni gukoragwo na session cia counseling ni ndirikaga live streaming mukonaga maundu maria twikaga guku nigetha mutigakigwe gete no gutangatha ndangathaga haha no wende gwika indo ta content creation digital marketing these are the courses ni kothiria utagirirwo kwaga kwa ihinda-ini riri whether you are going to campus whether you are going to be a doctor ni kuri indo utagirirwo kwaga kwa ihinda riri kwa gukorwo tari nacio ihinda-ini riri i kothi icio rĩu angikunengera professional photography videography digital marketing digital journalism content creation vlogging fine art naona na in videography ni turamahe gaka ni kabona thi turamahe ka creative video cia AI creative video cia photography tukamoni uria mungi make besha na maundu maya turafundithia tondu maundu maya reke ngwire
ati we no wathoma maundu maya ndirakwira ucoke we ndire wira nduri wira atia ni angikorwo ni ndokaga haha na ndire mundu unyandikite ri ungiuga atia nduri wira this is I'm doing content I'm coming here I'm earning money we ungikara hau atia ugi ati nduri wira ndire ndona ni urahitia maundu maya mothe ndirakwira ni maundu mangikuhe wira wiyandike kana wandikwo IT wenda guthoma maundu ma IT mothe twina muguku computer applications ukai guku gwitu na tumira maundu maria twikaga kana uria tufundithanagia hands on training practicals I have professionals no igwaga andu aria professional mekaga maundu very professional tero ikoro video teno ndiro ya thaici ni student urashoot can you imagine a student ne gwenda urore uria hana urore quality yayo uria twaritwo na mutaratara mwega ujire kani turaruta wira muru ni turaruta wira mwega muno ugo no mutucerere guku na mutuhurire na namba eno ya thimu 0724333313 0724333313 undu ucio ngi njokere mwena wa Tayari Lands and Housing ngumenyithie maundu maria ndina mo kana broti iria ndirakwenderia cia Tayari mbere nene ndina broti ndigitie broti igiri haria hetagwo Githioko na Githioko ngwiraga it's a very big market taru ungienda kugura indo ta mburi ng'ombe ni ringi ona thiaga na ku tondu ndimwira ni ndithagia mburi njamanagia na andu aria mendagia mikawa guku ku ni kuo magiraga mburi it's a very big market uguo ungikorwo wina kamugunda hau uguo hihi ona wicirie kurithia tuburi kana gwaka hau uguo tondu taru mugunda ndirakwenderia ri ni ndirakwiria wira mine ona to ugiake tunyumba twa gukomaga andu moka hau taru ku ndirorie kwina scarcity ya mikawa hindi ngirathiete na ku ndiracererwo ngenda kurara na ku urakora kundu kuri urathi gwetha mukawa ni kundu kunene muno urathio hakuhi mwingi ungikorwo wina idea te ona Ngai ni akurathimite nduthi wetu furothi tu twiri hau wake tunyumba hau andu moka makomaga kana makamukawa kega ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia tu BNB easy plot ziko mahali pazuri sana aikorwo wina uhoti plot icio turakwenderia 250,000 Kenya shillings for cash buyers na installment ni ciringi 200,000 na mundu uri uguthi hau tondu hau opposite ni ndonire hena andu marendia migundo hau thi uhure thimu umenye migunda irauma atia hau ucoke unjire actually ungithi umenye uria migunda irauma handu hau ona no woire tuothe na uge wetherwo mugunda ungi hau because tukwendagiria raithi tukwendagiria bei very affordable twina migunda ya Githioko urana beno ya thimu 07 15 99 9909 0715 999909 for more information on your number. Karibu sana. Yes, ni ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi ni muthenya wa Sunday. Karibuni sana. Ni njuni mwatindoro wega aria mugithire kanitha ni ona inyue ni ndamunyita ugeni tondu tukiugaga guku maundu maria twaragia ihunjiria twaragia hana Pastor Sam ina ona watura miaka no kondu kaigwa mukihunjirio kwanyu na haha tugaga ni gutauko tafarira ya gutauko ni maundu ma kiroho na ni kuhigania tuhiganagia na oho agikorwo riu wendo na githie kanitha eno reke tukiuge ni online church na he video ndekirite like 2 weeks ago ya uhoro wigie na ngujire tugwika video iyo tutiikite na Pastor Sam tutiikite tondu he muthuri rai nake ha Pastor Sam aranjira nyumba ri karagari aitagwo utuko agaitwo muno tawaro jinamizi riu tiro ho jinamizi goitwo fio goitwo gwo tire akomithio ona mone horagwo rohi na kinjira bado he nyumba ingi athamire ati kwari na murogi wari na ndundu nwanyita na ndreuga atiriri ni twekite tafarira ya monitoring spirits ciita nyamu na tutiri tweka topic ya riri nyumba ringi no uthamire mucii ukore mundu uri uraikaraga kuo murogi no uthamire mucii ukore nginya ru mwene brot iyo no na maundu ta macio no kuhutiriria tuhutagiririo uguo ati no uthamire nyumba uthame wiki ati giaku githuke ngwiciria ni tugwika tafarira iyo gitumi kiria giatuma ngwete uguo ni riri nigetha mukonaga maundu maria twaragia haha ri tondu kuri andu moga ringi ni mahenire angikorwo we nduri wa my experience ni kuri andu ma experience ite neguo taruo ya topic ya monitoring ungirora comments ni ukuona mundu akiuga gwakwa he kanyoni gaturaga ngaku diricaine okaga thina sara
ndona he ungi wanjirite arumagirwo ni rwigi ndikana ndakwira rugano ru nari okiacia story yake uko ndi uria gwathire ati nginya wira-ini kuria andikwo kirwigi kiria gikihoiki ha kigogo kimumaga thutha ni mahothekaga muno magogo ndona uguo ri tabarĩrĩro nĩ ya gũkũhĩgia nĩgetha hihi angĩkorwo nĩ ũra experience maũndũ ta macio na ndũramenya rĩu rĩrĩa wa meigua ta rĩu niĩ he hĩndĩ twekire show nawe tene mũno ngĩigua kaũndũ nona kũrĩa ndaikaraga ndathamire mweri ũyũ ũngĩ tondũ he tũmaũndũ twaririe nĩ rĩu ndigũgĩũkanie kwaria haha ndigĩte tondũ he tũmaũndũ twaririe ngĩigua hai we mweri ũyũ ũngĩ ndathire ngĩheana notithi so no nani no ndirohĩgira ho no rohĩga na to be honest Pastor Sam tareke ngwĩre tondũ waragia maũndũ haha rĩngĩ ũkona reke njarie hanini tu aria nĩ waragia maũndũ haha ũkona rĩngĩ tarĩ ũkwaria waria he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mũrata wakwa very close akĩnjĩra Simon na kiroto kiu ndakũririe rĩu ngĩkũria he mũndũ ranjũria no ndiakũririe kana nĩ mũrata wakwa I think it was last year akĩnjĩra Simon mani ndirarotire njĩtwo ngari no ndikane ndakũria kĩũria ta kĩu ndoritio nĩ mũrata wakwa ũkĩnjĩra ũngĩrota wĩjĩtwo ngari nĩ kuonania ministry yaku nĩ yathiĩ na mũrata ũcio wakwa rĩ no nĩ njũĩ ndona no kona ndarĩ kĩrĩa mũno haha rĩ ndanjie ndoragĩra rĩ nĩ kwĩrorera ndakwĩrorera nderoragĩra mũno nĩ andũ arĩa kĩrĩa no tũmaũndũ twake ndakwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũthia ũgacemania na mũndũ ũkona mũndũ ũcio ndarathi wega tũmaũndũ twake ndonire twathire tũinamĩte ũguo tondũ it is like a near from that time nginya ũmũthĩ nona kumbe rĩu nĩ ndokire ku experience kuga atĩrĩrĩ hai mũndũ ũyũ na ithe Pastor Sam ndanjĩrĩte nona ũngĩrota wĩyĩtwo ngari na nĩ anjĩrĩte na tondũ nĩ mũndũ rĩu ũtangĩiguo na ingĩmwĩra ũguo atĩ ũngĩrota wĩyĩtwo ngari hoya mũno rĩu ndangĩigua ũtungata waku nĩ wathiĩ no tũmaũndũ twake ti twega tondũ nĩ ũkũigua ikaranga Simon ũrathiĩ njikĩria ũguo nona ũguo maũndũ marĩa tũraria gũkũ ta rĩu he kĩngĩ gũkũria ndĩroririo no mũrata ũnjĩre onakorwo tũtigũkĩingĩra iroto-inĩ ũguo arata akwa mũgetĩkagĩra tu kwĩrorera show ici we wĩtĩkĩtie maũndũ maya wĩrutage onakorwo ũndũ ũcio ndũraũ experience thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo ũngĩgoka across kĩroto ta kĩu kana ũndũ ta ũcio rĩ ũkahotaga kũhoya pole sana nĩ kwaria mũno no nĩ ngwendaga kwaria hau mageithie nĩgetha tũthiĩ na mbere ndamugeithia mũno eroreri aitũ Simon K official kũrĩa guothe mũrĩ nĩguo na nĩ tũmwendete mũno na wendi wa mwathani inyuĩ mwĩ gũkũ inyuĩ mwĩ diaspora inyuĩ mwĩ Saudi Arabia inyuĩ mwĩ Qatar inyuĩ mwĩ Japan inyuĩ mwĩ TZ o kũrĩa guothe mũrĩ karibuni sana harĩ tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho nĩguo karibuni sana asante ũguo aria na nĩ reke njuge he mũndũ ũranjĩrire atĩ pastor maũndũ macio aragia kone ndamoĩte nĩ mũtũrĩre wakwa ndũngĩkinyĩte hau ũkinyĩte nĩguo akanjĩra iroto iria arotaga 2024 na ũmũthĩ nĩguo aroka gũciona nĩguo na ũngĩ aranjĩra pastor niĩ mbĩa yokire ĩkĩrĩa nguo cia thĩinĩ cia mwana wakwa cia thĩinĩ nguo cia thĩinĩ cia mwana wake na rĩu aranjĩra akoretwo ena roho wa pornography nĩguo tuciarĩirwo na kumanagia na hau mwana ũcio atĩ hĩndĩ ciothe rĩ aramũkora thimũ-inĩ akĩona pornography akageria gwĩka atĩ ona okorwo nĩ ta TV cine cia YouTube rĩngĩ agakora iria ekuonete nĩ nyamũ cia mũthemba ũcio nĩ mbica itarĩ njega ũguo nĩguo Saitani ekaga tugaga hĩndĩ ciothe ũngĩona ona okorwo nĩ mbĩa yarĩa nguo no nginya wambe ũmenye yarĩa ha tondũ ndĩrĩaga ĩrĩaga na gĩtũmi koguo Saitani ndarutaga wĩra ũguo twĩciragia arutaga wĩra na gĩtũmi okorwo nĩ nguo ya thĩinĩ yarĩo kumanagia na hau no ũkore maũndũ maku nĩ mahĩngĩcania kumanagia na hau rĩngĩ ndwarĩ mũndũ wa roho wa ũmaraya kumanagia na hau no ikĩrio roho wa ũmaraya no ũkore ũkĩgiĩka mũno nĩ roho ũcio tondũ he maũndũ mathiĩ kũhandwo na nĩkĩo nginya tene tũngĩenjirwo tweragwo njuĩrĩ cianyu rĩ mũndũ ndenjagĩrwo nja na wenjerwo nja weragwo ũtige nĩ warogota njuĩrĩ icio ciothe tondũ kwĩ kanyoni kangĩũka koe
koguo nä metä atä nä kå rä monitoring spirit ciåkaga na gä tåmi na ciåkaga nä å ndå wa gä tåmi kena na kena koguo twaragä ria maå ndå maya nä getha andå marahå ke na nä getha andå mamenye kä rä a gä thiaga na mbere thä inä wa thä ya kä roho maå ndå maingä caimo guo raiga korwo nä tå korwo tå kä menya iroto iria tå rotaga nä cina maana tå ngä hotaga gå cihoera o hä ndä o ciothe na warota kä roto kä å ru å karå gama mwanya-inä na å gatangatha gä tingå hanä ka thä inä wa rä twa rä a Jesũ warota kä roto kä ega å gatangatha gä kinyanä re tondå må ndå nä roho ithuä nä kå rä a twendaga tå na mwä rä å yå ndå ĩkaga atä å kuagwo nä roho koguo rä rä a tå rarota rä tå koragwo twä thä inä wa thä ya kä roho na tå ingagä ra thä inä ya thä ya kä roho rä u tå kambä ria kuona maundu maria marekeka thiini wa thĩ ya kiroho nigetha mekeka thiini wa thĩ ya kiroho ri macokaga guka gwikeka thiini wa thĩ ino na ri twaingira haha ka Joseph gatararota kiroto ndarota njata 11 ciina ma mbere yakwa acoka kaiga ndarota ngio haitia na maundu maya ri ni macokire guka kuhana thiini wake agicoka ningi nginya thie thiini wa njera agitaurira andu kiroto akimwira we ni ukoragwo na we ni ukacokio wira tondu iroto ciothe ni ikinyanagira warota kiega warota kiuru nigega kinyanira koguo ni wega gukihoera nigetha gikahinga okorwo ni kiuru ni wega gugikanja ndugatikire kurota wikarira uguo na tuga kiroto githe kina message no nginya kiroto kiu gikugie muno na gikwaririe hindi ciothe ona ndungigia thayo utari uramenya uria kiraiga okay tutanaingira topic ni ya muthenya wa muthi ri ni iroto ithatu ndinacio ndiroritio ni kuri andu magukoraga inbox na agakå request muno no na mundu ucio tutingi muigno ona ni ngoretwo njoketi iroto muno okay kiumia giki no problem another thing support point yo yaku ri orogano ni ndirekire ri muthuri ucio aranjirire atiriri he muthenya kora gokire gakingira nyumba yake kora ka green na yellow na kumania na hau maundu mao the rest is history orogano ru hau no murwirorere no menya kiura ri na nigura kwira mundu wa mbere ri egure gikaga ri kiura ni kinyitaga mahoya migwate hindi ciothe ungikora kwina kiura thiini wa nyumba maita maingi kinyitaga mahoya migwate no ukore kumanagia na hau ni urahoya kana wage breakthrough kana mahoya maku ti kundu meguthie tondu ni kiona gigika kanu uguo ukiaria giko kimeretie ukora nduri na breakthrough ni roho muru haya kiroto kia mbere ri ndoririo ni mundurume aranjira atiriri ararotire arona atia aracemania na muiritu muiritu ucio arari na chain igiri ya gold na ya silver akiuria mundurume uyu akwenda amwikire chain iriku nyamu ici tumigathi tu tuguragwo ndo tuona haya akiuga akwenda ya silver tondu atenga nionaga silver ina value agikirwo chain iyo ekirwo chain iyo ri aikirwo chain iyo ri athie na njira ri ni etigagira tondu ni arona ta gutunywo ni mikora nona tondu ni onaga ni very kiria no atunywo ni kindu very precious oho ri ni aconokaga guthie na chain iyo tondu ni muhonoku kudere chini njega ndataru we no wikire migathi nona ruri tondu ni muhoroku ni araigwa thoni nona no bado ni arona ni kindu worth ni kindu kia goro uguo ni kuga atia kindu kia mbere tugaga hindi ciothe ungikona waheo kindu thiini wa thĩ ya kiroho no nginya wambe umenye he kirikaniro wanyitithanio nakio na tugaga kindu giothe ungikona thiini wa thĩ ya kiroho wage gugikenerera no kona wasiwasi nakio already no ukorwo waingĩrio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩtarĩ kĩega wa kerĩ no akorwo nĩ maũndũ marĩa athi kũnyitithania namo rĩ nĩ maũndũ rĩngĩ no one ta me mega no nĩ maũndũ kumanagia na hau rĩ no mahote nĩ makamũrehera gĩconoko thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kwĩ maũndũ nĩ makamũrehera thoni maũndũ macio rĩngĩ nyitithanĩtie namo kumanagia na haha rĩngĩ he maũndũ no ngĩmũria mũno no kũhana kĩũguo he maũndũ thĩinĩ wamo maũndũ atarĩ akorwo namo na kahinda-inĩ gaka maũndũ macio rĩ nĩ arona me mega no ũrĩa Ngai aramwĩra rĩ thutha-inĩ maũndũ macio mothe rĩ nĩ makamũrehera gĩconoko itaru goro gekirwo ni muiritu ta muwe nikio ndiraiga he maundu enyitithania namo kana nyitithanitio namo na tha ici ni mega
no thutha nĩ maũndũ macio nĩ makamũrehera gĩconoko thĩinĩ wa mũtũũro wake na no kũrĩ kũmũnegia hau athondekeirwo kĩrĩkanĩro gĩtarĩ kĩega na kĩrĩkanĩro kĩrĩa athondekeirwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩtarĩ kĩa andũ a Ngai nĩ kĩrĩkanĩro kĩa nduma nĩ kĩrĩkanĩro gĩkamũrehera thĩna na nĩ ingĩranithĩtie thĩinĩ wakĩo already thĩinĩ wakĩo kana okorwo ndarĩ thĩinĩ wakĩo nĩ akaingĩra thĩinĩ wakĩo na maumĩrĩra makĩo nĩ makamũrehera gĩconoko nĩ makamũrehera thoni nĩ makamũrehera gũtangĩka tondũ maũndũ macio ti maũndũ ma andũ a Ngai na nĩkĩo Roho Mũtheru wa Ngai aramuonya. Okay. Sawa, kiroto gĩa kerĩ. Haya, ndarotire ũyũ ona gĩkeno kĩa ngari. Ũyũ arotire atĩrĩrĩ. Arotire apakĩte ngari yake handũ. Tarĩu no ũguo ndatiga pakĩte ngari haha. Agĩcoka akĩona nĩ ingĩra kũndũ. No riumĩrĩro rĩ. Riumĩrĩro. Agĩkora ngari ndĩrĩ ho. No akĩona nĩ umĩrĩra handũ hanene mũno ti harĩa gũpakĩte. Rĩu tuge ta rũgu gũpakĩte haha rĩ. Nyone ndaumĩrĩra o kũu barabara-inĩ njũa. Haiya ndigũpakĩte haha. Akĩmaka mũno tondũ ndatigĩte ahinga mĩrango. Akĩgurumũka. Ũyũ kĩroto kĩu na nĩ gĩtaũrĩte wega mũno. Kĩndũ kĩa mbere he maũndũ make. Saitani arenda kũiya. Okay. Na wa kerĩ aramũhenereria kana aramwehanĩrĩria na kĩrathimo gĩake kana no tungata wake. Na nĩgetha kumanagia na hau amba kũmũiga kando rĩ akore kĩrathimo gĩake kana tungata wake rĩ kumanagia na hau rĩ nĩ wathiĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa arenda kwamba kũmũrehera nĩ kwamba kũmũnyita mĩgwate we mwenyewe ambe eriganĩrwo na kumanagia na hau rĩ ũtungata wake rĩ okore kumanagia hau nĩ waigwo. Koguo nĩ arabatara kũmenya maũndũ marĩa mothe areka nĩ arabatara gũkorwo ahingĩte nĩ kũbatara gũkorwo mahoya nĩgetha tũrĩa tuothe Saitani angĩgerera rĩ nĩgetha kũiya ũtungata wake rĩ akorwo nĩ atũhinga tondũ thĩna rĩ he tũmĩrango hingũrĩte nĩkĩo kĩratũma Saitani ende kũiya ũtungata ũcio wake. No nginya amenye nĩ kamũrango karĩkũ kau ka wĩhia ahingũrĩte kau karatũma rĩngĩ Saitani ahote gũkua kĩrathimo gĩake. Okay. Gĩkĩ nĩ kĩraihu na nĩkĩo ngũthoma kĩa mũico. Ndarotire ndĩ handũ ngoroba-inĩ ndĩna ciana ciakwa igĩrĩ cia tũhĩĩ na ngoroba-inĩ ĩno rĩ take ndĩgĩthome wega Pastor Sam. Sawa, arotire kũndũ ngoroba igũrũ na ngoroba ĩno rĩ arĩ na ciana ciake igĩrĩ hatiarĩ handũ ha gũikũrũkĩra ta stairs. Rĩu atĩ arũgaga floor ĩno ĩngĩ na ciana anyitĩte ciana moko no anyita akarũgĩra balcony-inĩ nĩ kĩroto kĩnene akarũgĩra balcony-inĩ agĩkinya floor ya gatatũ kuma thĩ akĩona balcony ĩrĩa ĩ next nĩ nini ndangĩhota kũrũga agĩteithio nĩ mũndũ na mũkwa waya agĩteithio nĩ mũndũ na waya agĩkĩoherera mwana ũmwe waya-inĩ ĩno na ũmwe ĩno ĩngĩ akĩona no nĩ amakire mũno tondũ nĩ inainaga mũno nĩ onaga ciana nĩ ciracuha kaũndũ ũguo no ciĩke atĩ rĩngĩ mwana no acuhe ũguo athiagwe nona no nĩ amanĩnjire gũikũrũka agĩkinya thĩ akinya thĩ rĩ agĩthi kũrora mũkwa wa ĩno ya kahĩ gaka kanene gake rĩ agĩkora ĩgũtigĩtie hanini ĩtuĩke nona no nĩ akĩmanĩnjire gũkinya thĩ akinya thĩ rĩ kwarĩ mũthenya wa Sunday wanyita rĩu onire andũ nĩ ta ũrĩa ũngĩkora andũ magĩkũria atĩrĩrĩ haiya ndũgũthiĩte kanitha ndũgũthiaga kanitha no anyita kĩroto kĩu kĩhana ũguo kĩroto kĩu ti kĩroto kĩega. Hĩndĩ ciothe mwĩroreri witũ ũngĩkona kĩroto nĩ kũharũrũka ũraharũrũka nĩguo ũmenye kumanagia na hau nĩ kũrĩ na mbara cia kũgũithia mũtũrĩre waku kuma refu ĩrĩa ũrarĩ gũcoka refu ĩno ĩngĩ nĩguo. Wa kerĩ arona ena kĩ ena ciana ciake ũmenye ciana rĩ nĩ kĩrathimo kĩrĩa kiumĩte kũrĩ Ngai ciana nĩ seed ya kĩrathimo kĩrĩa kiumĩte kũrĩ Ngai koguo nĩkĩ kĩrarora nake
nä kä rathimo kä rä a Ngai amuhete na kä o kä atåmone caitani arageria kå må ikorokia kä ndå kä a mbere tångä iroto ciothe cia kana å rore Biblia uthome mutore wothe wa Samson ni guikoroka aikorokaga ithu andu a Ngai tutiagwo ni guikoroka ithu mutore witu wagirwo ni kuhamba tondu ithu tumaga kuma riri-ini uyu tugathie riri-ini ungi no ti kuharuka tuharukaga na kio kira tumone Ngai ndarenda mundu aharuke kana roho mutheru wa Ngai niramuririra ndarenda amuharuke no we mwenyewe ri ni aretikira kuharuka thiini wa muturire-ini wake na nikio nginya araga kindu gia kuharuka tondu ithire fo itu tia kuharuka no eri saitani ri ni aramuturira gacira gagutigirira atiriri we mwenyewe ri ni akinya thi na ungimuturia muno na ahure thimu uguo niguo muturire wake ukoretwo hana na nona aharuka kuma ngorofa ta ya gatano nginya ya thi na no uture muno ni mundu haria refo eri mundu ucio riri kana haria Ngai angimutwara ri ni refo iguru muno no saitani nake ena bara ya kumuharukia oni mundu ngitherema oni mundu ngithi kundu kunene muno ni mundu murathime ni Ngai na kiona ena irathimo maita meri ena kirathimo mwena wake wa motho ena kirathimo mwena wake oreo no kirathimo kiu giake ri kina bara nyingi muno na saitani kana saitani na bara nakio gia gutigire ni amuharukia thi undu ucio ngiri okwa hekero saitani enda kumwehaniriria ri ni kirathimo giake akinya thi ri niguo ambiriria kuriso kwambia andu mambia kumuria atiriri niki wotana thie kanitha tondu already saitani ni amweheretie possession ile yake na nikio gucie kwi maundu mangiuka thiini wa muturire wake mamweheranirie na kiria gituragia kirathimo na nikure kwira andu haha saimo saitani kiria ekaga ri bara ria nene muno arwaga mo na ithu ri ni agukwehaniriria na grace ile yagukuire nigetha woni riria warathimirwo tondu ni ringi kwi mundu hataga kanitha ungitiga ko hata kanitha ri kana grace ya gukuire nigetha wira ucio wone ri he grace ile yahuthikire gukua saitani nigetha riu akweherithania na grace yo ri amba gukweheria hario ri nigetha hote riu gukuharurukia riu ngiro wone ringi ari mundu muhoi ringi ari mundu wetigirite Ngai no he kaundu saitani ekire kumaragia na kana he kaundu saitani ageka nigetha mutigithukanie na wendo wa Ngai kana mutigithukanie nginya na guthia kanitha amutigithukanie na mahoya koguo ni kiro turabatara kuhoya na nigetha saitani ndakae kuhuthira mbinu ciothe itumia mene Ngai tondu no akore hingo gwoka moritu gwoka bara cia kuharuka thi na kumanagia na hauri nigetha morano na Ngai koguo ni kwenda ahoe muno niguo ngwiciria iroto icio andu aria muranjuritie thiini wa inbox ciakwa ni twacokia na ni njuritie nyingi no riu ndathoma iria wonaga mundu ni akuriria Simon uroririe Simon uguo icio ingi no tu umuthi ngwiciria tutiuma na tabarira ya iroto no riria tugakorwo twinayo mundu wothe wina kio ni tugathii tugicokagia thank you riu Pastor Sam ngwiciria no tuingire tabarira-ini ya muthenya wa umuthi ni tuingira riu umuthi ndenda twari horo wa ruo rwa ndigano ruo rwa ndigano ruo rwa ndigano ni ta kuga ni ruo rwa divorce na angikorwo he kindu saitani akenagirira muno ni divorce na angikorwo he kindu Ngai athuire muno ni divorce na kuga ni thuire kindu kina kindu thuire ni kindu tangienda kuona kindu thuire ni maundu utangienda magukore tau andu othe ngwiciria ni mathuire thina koguo hari divorce ri riria yahanika ri ucio niguo thina hari Ngai kana ucio niguo thina uria uthinagia Ngai na ngikuhe kindu saitani arwaga nakio Simon na muroreri witu ni divorce endaga hindi ciothe ihiko citu na ihiko cia andu a Ngai itikana korwo na thayu na ihiko cia andu a Ngai ri citure na bara ihiko cia andu a Ngai ri cikorwo na moritu na okuhe kindu andu magwo ni kuhoera ni kihiko tondu gutire kindu gicama ningi ta kihiko imagine njiraga andu haha ati nginya thabina-ini ciaingagĩra igĩrĩ Ngai ndombire mundu nigetha akorwo single na nikio nginya Nuhu erirwo cagũra yanga na ya ciaingagĩra igĩrĩ konania nginya Ngai ndendete roho wa single no kuhe kindu saitani ekaga ni gutigire andu ni matuika single tondu saitani umenyera rwaga na kindu kiria Ngai aigite ati kindu giki ni kindu kiria athuire oko Ngai ndendete otharia saitani arehaga otharia nigetha maundu macio ri matuike Ngai atweherere niki kiratuma twari horo wa divorce kindu kia mbere divorce ri ni roho ni roho wa divorce na divorce ri ni seed na oko he kindu andu magune kwimenyera muno hindi ria kuoneka divorce ri thiini wa family ri ni mbeu tukoragwo tukihanda
na mbeu yo ri ni kwambiria ni thiaga na mbere na kumera igathi na mbere na gutherema ugakora atiriri divorce ya betio ni mundu umwe no ukore seed yo ri riria yagia kanya ri ithiaga na guciara ugakora we niwe mwatigani na muthuri waku ugakora kumaragia na house ciana ciaku nacio ihiko cio ni ciathuka tondu mbeu yo ri ni yathi na mbere na gutherema na ko he kindu twagirirwo ni kurwa na kio muno na kukimunya ni seed eno ya divorce kana ni mbeu yothe ya divorce na ngikohe kindu saitani ekaga ri saimo atuiyaga maitho hindi ciothe andu mahitania ri ithio tutiambagiria kurora atiriri niki giatuma tuhitanie kana mahitia ri no watuma tuhitanie no watuma tutigane no watumire ngeiko giakwa githuke ithio tuonaga ni muthuri yani twambagiria blame na ke muthuri wa muria akaiga ni mutumia no tutionaga atiriri ni saitani niguo koguo tondu kwa hiyo kwamba kuona saitani thiini wa kihiko kiu na kio nginya kihiko kia Adamu ri giathira ri niguo ria kihanite ta giguthira ri Adamu ri ambire kugatiriri ni mutumia uyu mwathani waheire niguo koguo we Adamu ndarona saitani no arona mutumia na o niguo thina munene muno ukoragwo thiini wa family maita maingi tutiambagiria kuona twambagiria kuona ni mutumia uroge kabire kuona ni muthuri uroge kabire kuona ni mother in law uroge kabire kuona ni father in law yani uroge kuona ni sister cia muthuri yani o mundu ri aturage na blame mabu to blame managa o mundu kabire kuga he kindu kiria giatumire tume nyume kihiko-ini no andu ri mationaga saitani tukiuga maneno ibuku ria Genesis 3:12 ri niguo mundu etagwo nake awari araiga ni nyoka niguo mutumia araiga muthuri araiga ni mutumia nake mutumia ri araiga ni nyoka yani Ngai ni arahingura awaritho maitho akambiria kuona atiriri thina wake ri wenda kuga ni muthuri thina wake ri akambia kuona ni nyoka na saimo hindi ria tukona nyoka thiini wa kihiko-ini gitu tuone nyoka ni thathukirie kihiko hingo ni tukahota kuramata ihiko citu na ni tukahota kumaragia na hau ri ihiko citu ni igatuhe thayu no hindi ciothe tukambia kumbure mana thiini wa family toge kuona nyoka thiini wa family hingo ihiko citu ri ni guthira igathira na saitani ri ni agakena tondu ni kwamera mbeu ya divorce thiini wa family niki kiratuma njugie uguo wagu ni kwamba kwiyuria atiri o muthuri ni nyoka ri kwio ingigiriria kuingira thiini wa kihiko giakwa kindu kia mbere no nginya wambe umenye umaraya ni nyoka niguo ni nyoka ri kwio ingigiriria ya kuingira thiini wa family yakwa no nginya wambe umenye we ni nyoka ri ku na mundu no nginya hinguke maitho njugaga ni thina umwe wa Adamu kio kia gikiugite nayo nyoka ni acerangaga kuu mugunda-ini no Adamu ri ni wari na uigiririki wa kugiria nyoka kuingira thiini wa mugunda tondu nyoka ndiahetwo mugunda ene nyoka yahetwo na gukunja no Edeni ri yahetwo muthuri na mutumia wake na kihiko ri gikoragwo kihetwo uigiririki wa mutumia na muthuri wake no nyoka ingiri ni tondu ni gucikuma ni tondu Simon ni gucigiria kuingira thiini wa kihiko no maita maingi ri mutumia he nyoka etekagiria to mundu aguka gukuhe oru wa muthuri waku ri wagu ni kumenya ni nyoka mundu aguka gukuhe ndeto cia mutumia waku ri wagu ni kumenya iyo ni nyoka ene gutiri mundu ngiota kumenya mutumia waku gukira uria we mwenyewe umwe ona aciari ake no mage kumumenya tondu matimwe na njira ya kihiko mamwe na njira ya mwana mamwe na njira ya mitugo yake riekaga no thiini wa kihiko ri matimwe mundu wagu ni gustariria andu aria ngi uhoro wa mutumia waku ri tondu ndeto cia mutumia wakwa ri ni ndiciui ene we gukira ni njui mutumia wakwa gukira baba wao na gukira mamu wao niki tondu jikarite nake o matiri maikara nake kihiko-ini maikarite nake ta mwana no ni jikarite nake kihiko-ini koguo ni ndimwe muno na ni njuga haha ni mutumia wakwa jikarite miaka mingi muno nake gukira uria nginya aikarite na aciari ake koguo no kwina uhoteka kuatiriri ni ndimwe muno ni mundu wa guka Simon gukuhe ndeto cia mutumia waku mundu wa guka kuhe ndeto cia muthuri waku wagu ni kumenya atiri ino ni nyoka irenda kumanagia na hau ri urie itunda na nigetha urie itunda ri no nginya kunge kwatiriri itunda ri onekana ri no nginya kunge kwa kwina seed kana kwina mbeu iria hande tondu andu ingi umuthi kiria mariaga ri ni matunda ungiona kihiko gigithira mundu ucio ni itunda aria no ni kwari na mbeu yahandirwo thiini wa kihiko kiu nako andu acio ni mamenyire ri makimunya mbeu iyo ri kihiko kiu ri ni kingiarugamire umuthi ndirahariria umuthi uguo andu menda ruo tondu kihiko riria giathuka Simon mundu ri uria affectagwo muno thiini wa kihiko giathira
ni mutumia nio mageragira ruo wakeri andu ma affectagwo muno ni kihiko gia thuka ni ciana ciana muthuri hatira handu okaga niguo muthuri ona ngikoni okaga kuona thina okaga kuona na kuria thina na kuria mbere muno yani na kuria emucerere muno no mutumia hau na ciana nicio i affectagwo ni kihiko guthuka na ni njugaga haha ungiona kihiko kia mundu gigithuka Saitani ndatagetete muthuri kana mutumia atagetete ciana iria iciaritwo thiini wa kihiko kiu rege destiny cia ciana icio kumanagia na hauri nicio Saitani arenda kuraga na umuthi uguo andu ingi muno ri aria mareretwo ni aciari ao ri mariri kana ciana iria ireretwo ni ciana ciao ciria riri kundu kuu ni kumaga mbeu ya Ngai kana gutikoragwo na giko nigukuri ha Biblia-ini ciana iria iciaritwo ni muthuri na mutumia na ikarerwo thiini wa kihiko ni kuri giko cieheranagia nakio no ciana ciothe iciaritwo ni jawa kihiko kana iria ciciaritwo jawa tuge divorce-ini kana ikarerwo ni mutumia umwe kumanagia na hau ni ikoragwo na giko kiingi muno kia muturire na niciagaga gugatuika kiria Ngai abangite gutuika tondu nikio Saitani ahurani na kihiko kiu nigetha ciana icio tikanatuike kiria Ngai endaga gugatuika koguo ikoragwo na giko kiingi muno number 1 ituraga na kuregeka thiini wa miturire yao tondu rejection tondu ciambirie kurejectwo kuma cinini koguo ri ikoraga na rejection mundu ucio atangimenya kumanagia na hau atigithukanie kana atigithukanio na roho wa rejection mundu ucio aturaga na kuregeka kwa keri mundu ucio aturaga na bitterness ciana icio ndina mugunda ungi o hau kithioko ungikuruka na bare wethiete ikahutia ruwiri ndina mugunda ngwiciria thaa ici mugunda uria riu ndigitie ni kaigiri tondu ni ndiratangathire haha oro uguo ndirahurirwo ni mutumia ni ndirenda kurima uguo nona ungiara muthuri ungiara hurira ndirenda kugurira mami hau ari mage hau uguo ni ndigitie mugunda ikaigiri uria hutitie ruwi handu ngirima na mugunda ikemwe ndirakwenderia 1.5 ungikenda nuthu ni 750 handu ngirima wega muno kwiraga ku ni ku andu marimaga ku ni ku irio ciumaga na taru ungigo ona ungeya mugunda nuthu hau kana ikemwe mbeca icio wagura within 1 year nigukorwo coketie mbeca icio na wike mathabu maku wega o kiria giothe ungihanda kana ni itunguru kana ni nyanya kana ni melon kana ni ki pesa zako zitarudi andu marakirima kuma cungwa makarima maembe ni ndathire kungi makangwire ngirigwo kai tuturana Nairobi twikaga atia tajira ru ngioya kamugunda kaika kamwe hau wambiririe kurima na ithe ni ukuona wega another thing mugunda ucio wiho ndakwira ni 1.5 ndina broti iria cia isinya o ndagika tuge ndagika ta ithatha tu ndagika mugwanja kuma Isinya town ukorwo wi mugunda-ini ku na kuo wenda gwa kari Isinya kuma Nairobi akiri less than I think it is around 1 hour kuma Nairobi nginya Isinya broti icio nacio ngakwenderia raithi muno ciringi 450 ona ndukigurega ikare hau uge gaka nengendia next year ku very soon ukoigwa ndagutangathira broti na million ku 450,000 broti cia Isinya na wenda kugura na installment ni 500 wigirire deposit ya 1,000 balance uri hena mieri 6 kundu gwitwo Joska haria ndofo-ini handu migunda itunguraga yothe ikundu kwega barabara ya kunyitithania kiria kundu gwitwo Kagundo Road na Mombasa Road harieri twina broti hau turakwenderia 600 cash na installment ni 650 ukagirira deposit ya 1,000 balance na mieri 6 riu uko no wiremirwo haha Juja wenda riu handu in a gated community handu ngiaka ungi develop kana wakereke njuge gwaka handu ngiaka oro riu mucii waku mucii gated handu riu weka area kega kena environment njega 2.5 million ukorwo wina mugunda waku kana broti yaku handu ngiaka na wakenda kuriha na installment coka 2.8 wigirire deposit ya million balance urihe na mieri 6 office ciothe mugaciona ku hura namba eno ya thimu 07 15 99 9909 tani Simon ni njuge hakwa ndaturaga na bitterness nene muno na nima tondu murerere waku kuria warererwo ri ni gutumaga wekirwo kumanagia na hau ri giture thiini waku tondu ni ndiretwo ni mutumia mukuru munegeni muno na murumani muno riu koguo hindi ciothe ona gikwira rehe gikombe giki we gikombe
giki yani gutire hindi agakwariria na njira ya wega tondu nake ena bitterness tondu okire kirero ciana agitigwo ciana hau areka marabu make atiriri we ni angihurukite riu koguo niki gwika ekugaithie ciana icio atigirwo roho wa bitterness na maita maingi andu aingi ni maregaga society ni regaga go to understand kana nile magone ku understand ciana cia single mother kana nile magone ku understand ciana iria ireretwo ni mutumia omwe kindu kia mbere na kanitha niyo yuka ko understand no nginya menye mwana ucio nginya mwaririe yake nginya kone airetu mahika nginya kuria mathie mahika ri tondu mundu ucio aretwo na roho wa bitterness ri atwaraga bitterness kihiko-ini giake niguo koguo muthuri ni aremagwo ni kumu understand na kumanagia na hau ri roho ucio ri ugatuma na kio kihiko giake githuke ukaigua mundu ucio ona ndoi kwaria hindi ciothe ri ni mundu rumaga muthuri mundu ucio arageria muthuri uru ndoi kwaria kahora mundu ucio ni mundu wa ngui ti kwenda ni roho ri agaitheirio kuma kuria arereirwo no niguo Saitani endaga nigetha mbewe no ri ya divorce ri etore hunjaga nake Saitani ahuthira roho ucio gutura hinyagiriria andu mature na ruo andu mature na mathina andu mature na marakara no muthi andu ingi muno turariria haha umuthi nginya andu ingi muno turariria haha umuthi andu ingi ma divorce ro maturaga na marakara tondu nitugaga haha okore kindu Saitani ahuthagira ni murango wa marakara hindi ciothe umuthi kwi mundu utari wakena ateirwo miaka 30 mithiru no umuthi uguo ri murango wa marakara ri uria hingurire ri Saitani aturaga muhinyagiriria naguo ni tariri ndi mai mamu ateo ri mai mamu twaraga mutikanathie kuria muri moria ino ni ndiamenyaga kuria mami witu ahikite mami witu ahikite muri moria twariganitie ati umuthi uguo wi gwitu ri no witane kwa baba witu niguo ona ndeciragia mendanire na kurui riu soso witu aturaga njiraga hatiriri nyugu kaya mundu ucio yani nyugu akaja atire yani tondu nyugu ne takugatire inegene tare mundu ucio riu nie nduitwo riu ende ciothe ri ngarigagwo atiriri enie ri nie gukuri no nie njitagwo mwaura kandwa ya ngiri gutiri mwaura ungi ngarora kwa mama witu ngarora kwa soso witu kwa andu ciothe ngakora gutiri mundu witagwo tanie ngango gote kanie guku njitagwo ati nie mwaura ri aumire ku no ndi hotaga kota ukwatire tondu ari mundu munini mami witu ri niko divorce a divorce to koguo nie guku ndoka ri kindu kia mbere ndingĩtĩkĩrĩka niki tondu ritwa riri ndatuo guku ri tiria ku ngonaga brother yakwa ri uria wari mukuru ri uria watuĩtwo ritwa ria ku ri etagwo Maina riku Maina ri ngona ku kungi kwina Maina no Maina ri ni araiyukio muno no mwaura ri ndaraiyukio tondu niki mwaura kindu kia mbere ni aregirwo tondu mami ni guthenja no mathenjanirwo koguo ritwa mwaura ri ni riaregirwo alafu ri ni ndakuire ritwa riao ngioka nao kuria riaregirwo koguo mwaura respect etikirike ndangĩtĩkĩrĩka mwaura ri egutura na rejection wakire mai mamu atwega atiriri mutikanathie kuria muri moria tondu kundu kuria ri andu aria ni arogi koguo ni ndakurire njui atiriri ndiagu ni kuria kindu kuo ndiagu ni kukinya murimo ucio ona tungiathire ruwi ni ciana iria ingĩ ciambie guthaka ndũngĩanyonire mũrĩmo ũcio ũngĩ tondũ niĩ mai mamu atwaraga njĩraga atĩ mũtikanathiĩ na kũu andũ acio nĩ arogi no niĩ ndiũĩ atĩrĩrĩ nĩ arogi arĩkũ koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mai mamu rĩ aumire kuona anger number 2 bitterness na kumanagia na kũu roho ũcio rĩ nĩ ahingũra mũrango wa mapepo rĩ kumanagia na hau kũmũhinyĩrĩria koguo na kumanagia na hau rĩ na ithuĩ rĩ nĩ anyitithania na kĩrĩkanĩro rĩu kĩrĩa koguo ni angaithiria roho ria wa bitterness ni angaithiria roho ria wa marakara koguo ni itangihota guka kwimenya ri ngukura na roho wa marakara Simon ni mbere ya tucokete hau thutha ni ndari mundu ari na marakara okuhe mundu ari na marakara ni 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 twahitanagira na mutumia wakwa stage ngamuhurira hau wamuria ki nguhitani uguo nona tondu umenye ni na bitterness wa keri ri ni ndireirwo thiini wa situation ya marakara koguo ni ndihotaga gwikurana ni ndakoraga guoko gwakwa ni guthire yani tungiahitanirie na mundu ri kana twetanirie na mutumia wakwa tari mundu anahurira mutumia wakwa stage thika twetereire ngari twetereire ngari ni arorwo ni mundu aya riu kambia kumenya niki gituma mundu ucio akorwo riguo pa riu handu agwikate rugi niguo guoko ni guthire nginya ona ti maita mere ndanenda kuhurirwo hau thika ni makanga niki woria mutumia
no tondu uguo niguo yani ndenda kuga atiriri uguo niguo nderetwo ndina bitterness wakere ndina marakara ku thini wa muturu wakwa ri wiyurite indo icio cieri tondu kuria ndereirwo ri uguo niguo kuhana na patri ndina rejection tondu mai mamri na kene gutwateirwo na ndakwira andu hana ni tuguthoma thini wa Biblia gutire mundu Biblia ndetikiritie divorce o yothe ona mungika divorce na mundu wagirwo ni kureko athie mundu ndagwo ni kuriho kindu kana igete mutumia wakwa njagwo ni kureka mutumia wakwa athie uguo na maguru ite kumuriha ona ki no andore mokire kurehe roho wa divorce ati no nginya mundu mutigane igotini no murihe okwa tigotigana muthinjanwo na mundu ucio murihe ucio ni murango kumanagia na hau uhinguragwo na kumanagia na hau mapepo makaingira koguo ni kwahingurwo murango wa divorce koguo thini wa family yori kutangioneka mundu kahinga murango wa divorce ri thini wa family yori kugutura ku divorce go nigetha ngoma ithinjirwo nigetha ngoma iriho tondu mbeca cia nyuri muonaga na divorce koguo no nginya tumenye atiri ni mirango iriku yo ihingukaga hindi iria kwa divorce wori na mirango yo ri icokaga kuhinyiriria andu atia kana mbeũ ĩyo yamera rĩ icokaga kuhinyiriria andu atia umuthi guo divorce no wike research na andu aya maturarĩria haha uthii urore angĩkorwo we ũrendetwo nĩ single mother kana nĩ mwahĩtanirie kana kĩhiko kĩa mami wanyu nĩ gĩathũkire nĩ hinya mũno we kĩhiko gĩaku gĩkarũgama utangĩkona Ngai mũingĩ mũno no menye maũndũ maya rĩu tũraria haha nĩgetha kumanagia na hau rĩ wambĩrie kuhoera kĩhiko gĩaku kĩhiko gĩaku gĩgũtũra kĩhiko kĩa maithori kĩhiko gĩaku gĩgũtũra na thĩna tondu mbeũ ĩrĩa yahandirwo kũrĩa rĩ no ĩtũraga ĩmeraga utangĩmunya mbeũ ya divorce thĩinĩ wa family yaku uge kĩhiko gĩakwa gĩtigũthũka torĩa kĩhiko kĩa mami gĩathũkire kĩhiko gĩakwa gĩtigũthũka torĩa kĩhiko gĩa baba gĩathũkire kĩhiko gĩakwa gĩtigũthũka torĩa kĩhiko gĩa cũcũ gĩathũkire koguo mbeũ ĩyo rĩ mũmĩũmbanĩre mũmĩmunye nĩgetha kumanagia na hau rĩ ihiko cianyu irũgame no ko ti ũguo kũrĩikaraga mbeũ ĩrĩa ningĩ rĩ ĩgathundũka rĩngĩ ũkaigua mũndũ mũna nĩ ateo na ndaragĩrwo nĩ ateo tondu ũcio nĩguo mũbango wa Saitani wa kerĩ no tũranie atĩrĩ ha Simon nĩ andũ igana ũmũthĩ ũguo manyitanaga moko makahoera kĩhiko kĩao tondu kĩhiko gĩothe giakagwo muthingi-ini wa Ngai na angĩkũhe Saitani aroga nakĩo nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe giakagwo muthingi-ini wa Ngai koguo kĩhiko gĩothe nĩ wendi wa Ngai na Saitani aroaga na maũndũ marĩa mothe rĩ magĩrĩire kana maũndũ marĩa mothe rĩ mangĩrehe kĩguni thĩinĩ wa muthingi wa Ngai na angĩkũhe kĩndũ tũriganagĩrwo Simon ũmũthĩ nĩ tũhoyaga Ngai mũno atũhe rĩngĩ mũtumia ũrĩa mũndũ akahikia na andũ arĩa matahikanĩtie na tugakihoya Ngai no nyende mundu mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa no kumanagia na hau rĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩu rĩ ti andũ aingĩ macokaga gũka kũririkana atĩ kĩhiko kĩu rĩ gĩakwo mũthingi-inĩ wa mahoya na Saitani rĩ no nginya agerie gũgĩthingithia no nginya agerie gũgĩthũngũthia no nginya agerie kĩhiko kĩu kũgwa na angĩkorwo kĩndũ tũguo nĩ gwĩka Simon thĩinĩ wa kĩhiko o gĩothe twaingĩra rĩ rekei tũnyitanage moko nĩguo ambĩriai kũhoera kĩhiko kĩanyu hoyai mutegũtigithĩria kĩhoerei koragwo ina ka program kega mũno ka mahoya atĩ o mũthenya wa gatatũ rĩ nĩ tũhoyagĩra kĩhiko o mũthenya wa Sunday rĩ nĩ tũnyitanaga moko tũgatangatha kĩhiko gitũ rĩ gĩtigũthira o mũthenya wa gatatũ rĩ nĩ wa kana nĩ tũnyitanaga moko tũgathondeka ihiko cia ciana citũ rĩ tũkahoya ihiko cia ciana citũ tũkaiga ihiko cia ciana citũ rĩ itigũthira no maita maingĩ tũingagĩra thĩinĩ wa kĩhiko Simon na mũrori witũ haha tũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ tuonaga atĩrĩrĩ kĩhiko kĩu rĩ ni kawaida niguo yani gukorwo na mutumia ti kawaida nake mutumia kona atiriri ni kawaida nie gukorwo ndi muhiku koguo ri ke andu mekaga ri ni gukoma makomaga na hindi ciothe twakoma ri tonire ati kire Saitani ekaga ri ni gucenjania acenjanagia maundu maitu ta mutumia uria mumaraya kiugo kiage kiuga maikaraga nyumba imwe na utuku metoro ri ni mohokire twana mareri no utuku metoro ri mutumia umwe agikomera kana gake gagikua athire agicenjania akioya kana karia kari muoyo gakiiga kana karia kari gakuo umuthi iko nyingi Simon ni kore na kindu gikuo iko citu ni ciacenjanirio ni Saitani ukoraga maundu maria we mwenyewe wathuire ri maundu macio ri nimo maingĩrie thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ no nĩ tũkora maũndũ matano marĩa mangĩtũma sign kana ithano
maria mangituma umenya atiriri kihiko giaku ki ICU okay tore sign ithano iria ingituma umenya atiriri kihiko giaku ni gukua kirakua undu ucio ngisa imori ihiko ri okwa kiro saitani ekaga ri atumaga ihiko ciothe situ kana kihiko kiuka guthuka ri kiro kia mbere atumaga kihiko kiu gituike kia bara okay agagitua kihiko kiu saimo ni kihiko kia bara wakerere ni kihiko gia kwirihaniria okay kihiko kingiamberia maundu maya kihiko igwe saimo ni kiamberia bara wakerere igwe kihiko kiu ni kiamberia kwirihaniria ati tondu mundu uyu ni aranjikirio roho wa kwirihaniria ni nani ni ngumwika mundu ucio tondu riu ni araingirire thaa thita acereirwo riu ni nani nguingira inyanya iyo ni sign ya keri ya kuonania atiriri kihiko kiu ri ni guthira kirathira na gikorwo he kindu twagirwo ni gwika Simon o mundu ena uigiririki wake wa kugitira kihiko giake yani kana mundu ena ugi wake Ngai amuhe ugi o mundu ni gukorwo na ugi wa kugitira kihiko ide kana ni muthuri ide kana ni mutumia ni ndahikania mbere biu renda hikanirie ndeciria atiriri ati mundu uria wagwo no gukorwo na uigiririki ri wa kugitira kihiko giake ri ni mutumia kogo ningia mwikira maundu mothe ningia mugeriria ruo wothe tondu we ni wagwo ni kugerera ruo yani kana ni ndi kihiko-ini no njikare ndi na interest ciakwa thini wa kihiko-ini undu ucio ungituma kihiko githuke ri ni biashara kuri andu maingagira thini wa kihiko na magathondeka ni biashara niguo tondu mutumia no ingire thini wa kihiko atue we ni biashara huraga thini wa kihiko kiu yani kana ni ingira thini wa kihiko-ini kiu no ni mbeca arenda niguo kana kwina maundu maria arenda ni arenda gugitongia thini wa kihiko kiu ni arenda one mbeca ni arenda athie na mbere thini wa kihiko kiu iyo ni sign ingi ya kuonania atiri kihiko kiu ni guthira kirathira kana kihiko kiu no githire anytime no githire Saitani mubango wake ri ni ku destroy miturire ya muthuri niguo na a destroy muturire wa mutumia na a destroy muturire wa ciana koguo no nginya tungimenya atiri niki kingituma Saitani ingire ku nigetha athukie muturire wa mutumia athukie muturire wa muthuri na athukie muturire wa ciana no muthi family nyingi turariria ri ni miturire yao ithukangitio ni Saitani tondu Saimo endelea uguturaiga haha hendiria Saitani kihiko giathira ri ni kuri muturire wa mundu wathira umuthi andu aingi muno meka buri-ini umuthi uguo mangiheo chance na bana ngiuga ringi ndingihika na bana yuge atiri ni ingihika ri no ngerie uria kihiko giakwa gikurugama no uria kihiko giakwa giteguthuka tondu kumanagira hau ri ni ambiria kuona maundu riu na monere ungi tondu okwekero Saitani ekaga murori witu na Saimo ni kugeria kurehe gitambaya kwaga kumenya atiriri yani kurehe gitambaya gia ati mundu uyu ri ndekumenya kana kihiko kingithuka ri muturire wake no uthuke niguo akarehe gitambaya ati mundu ndekumenya atiriri kihiko giathira ri ciana ri ciake ri miturire yao ri no ithuke koguo hindi ciothe akoragwo akiona kawaida nie ndiri kundu ingithie ni ona kihiko giki kingithira nie niguo ingitonga ona nie rimwe ni ndanyitagwo ni karoho gaka ngambia kuga atiriri ngeka mathabu ma mbeca iria ihuthikaga gwakwa ngambia kuona atiriri mutumia ri ona hindi ndekaga mathabu na ngekithia andu mathabu macio morimu ati ungiikara na mutumia muthenya umwe ngikorwo gwaku ri kureagwo ciringi 500 ri uikara na mutumia miaka 15 ri uguo niguo nderaga andu ati wina wike mathabu mau o 500 ugure maita na mieri 12 thikũ 360 ma 60 ngamwĩra atirĩrĩ ati miaka 15 iria njikarĩte na mutumia ri ndina mbathi igĩrĩ ici cia gĩthũrai uguo niguo ndamekagira mathabu no ũngĩmeka niguo ũkoraga mathabu mau nĩ maraingĩrana rĩu koguo ndonaga atĩrĩ ingĩte mutumia ri niĩ ri nĩ gũtonga ingĩtonga na kwĩ andũ ũmũthĩ mahana ũguo ũmũthĩ thĩinĩ wa meciria mao ri moĩ atĩ mangĩte atumia mutumia arikana nĩwe watũmirie thĩne na Saimo na ndikaga kaũndũ gaka
hede cio mwirori witu ne gwetekania nani niguo hede cio witikie Saitani ne roga na kihiko ungihikania ona urari na mbeca wamba guthina riaba kuweka ati amba guthigitha ona urari wira mwega uhikanie niguo ni ukora kumarege na hauri no athie tokufutwo kana nginya no ufutwo tondu Saitani iyo ni kuonania atiriri ni kugeria rageria na njira ciothe uria ngihota ku destroy kihiko kiu uria ngihota ku destroy ciana icio iciaritwo thiini wa kihiko kiu ungithoma thiini wa 1 Peter 5:8 ri yuga atiri Saitani ri araramaga ta muruthi agicaria mundu wa kindu gia gutambura na hindi ciothe ni wega kumenya atiriri hindi ria wahikanirie ri Saitani nake ri akoragwo wira-ini akigeria hindi ciothe akirarama kuu ta muruthi akigeria ati na ariko kihiko giki no ndigitamburange no muthi turariria umuthi andu maremirwo ni kugitira ihiko ciao muthuri waremirwo ni kugitira kihiko giake mutumia waremirwo ni kurwa bara cia kihiko giake na kihiko kiu ri gigitamburangwo riu umuthi resort iria tuonaga ri ni cia ciana guthinika ciana kugiika ciana kwaga guthoma ciana kwaga guthie na mbere ni umuthi ni njua ruo ruingi muno na akuhendo njugaga Simon na murori witu haha ni okuhendo itangenda kuona ni kihiko kia mundu gigithuka niguo na kanitha-ini gwitu andu ni moyo guo ati ni ngeragia muno ati gutigirira ihiko cia andu aria angi ni ciarugama tondu ni njui kihiko kia mundu gigithuka ni kuri na target ya Saitani ya target ciana icio niguo ithuĩ mami witũ aingatwo rĩ twatũraga tũhũragwo ĩno mami cũcũ angĩathire kũndũ ciana cia anko citũ rĩ ciatũraga ciũkaga gũtũhũra twabocagwo kwĩhingĩra nyũmba nĩgetha ciana ici ingĩ rĩ itigoke gũtũhũra tondũ rĩu ũmenye tũingatwo rĩ kana marĩ mamu matigana rĩ tuge nĩ kũingatwo tondũ nĩ kũingatwo na ingatirwo mũingatĩre mũru mũno mũingatĩre wa thoni mũingatĩre wa kũnyararithio mũingatĩre wa gũconorithio koguo twacoka rĩ na kwĩ tũrĩa twathire rĩ twathire tũkĩregeka koguo ciana nĩ ciambie kuonio atĩrĩrĩ na ciambie kũrwo atĩrĩrĩ andũ aya moka kũmũthara mũgũnda andũ aya moka kũmũtunya mũgũnda andũ aya rĩ nĩ thũ cianyu koguo nĩ kĩiguĩka nĩ ciaingĩrio roho ũcio koguo irembagĩrĩria kũmũhũra rĩu twatũraga tũhũragwo cũcũ witũ angĩathire kũndũ twehingagĩra nyũmba nginya rĩrĩa cũcũ arĩcoka tondũ twauma na kũu nja rĩ nĩ tũkũhũrwo society nĩ yatũrega na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩ kumanagia na hau mĩtũrĩre itũ nĩ yambĩrĩria gũthũkanga no tondũ yambie gũthũkanga rĩ mũthuri ũrĩa watũ divorce rĩ wendarona ũguo Saitani amwĩkĩrĩte gĩtambaya atĩ we mwenyewe ndekuona ũguo we arona we mũtũrĩre wake rĩ yani Saitani ndarareka one atĩrĩrĩ ciana rĩ ciathiĩ kũ ciana rĩ nĩ igũthoma ciana rĩ irĩrĩaga kĩ koguo kumanagia na hau nĩ cia destroy mĩtũrĩre yao nĩ yathũkanga gĩthomo kĩao nĩ gĩathũkangio destiny ciao rĩ kumanagia na hau rĩ nĩ ciathũkangio ndekwenda kũmenya ũguo nowe mũtũrĩre wake egũthiĩ na mbere athiĩ na mbere akorwo nĩ njohi anyuaga athiĩ na mbere akorwo nĩ atumia ekũhikania ahikanie no ndekwenda kũmenya atĩrĩrĩ ciana ici rĩ mũtũrĩre wao rĩ ũgũthiĩ kũ kana mũndũ ũrĩa ũgũcoka ahikie mamu wao nĩ ekwenda ciana icio na ĩno nĩyo maya nĩmo mathabu maingĩ andũ aingĩ matekaga na anja nyingĩ Saitani ndetĩkagĩra tũgĩe na anja tondũ mũbango wake rĩ nĩ kũ destroy mĩtũrĩre ya ciana kana kĩrĩa gĩa ciaro kũu kĩndũ kĩa mbere rĩ kĩrĩa Saitani ambaga kũraga nĩ fellowship nĩgetha Saitani adestroy kĩhiko number 1 no nginya orage fellowship koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa fellowship yathira ngwatanĩro yaku we na mũtumia waku ngwatanĩro yaku we na ciana ciaku hĩndĩ ĩrĩa yathira kau nĩ kamũrango karĩa Saitani ahũthagĩra kũingĩra nĩgetha orage kĩhiko fellowship ũmũthĩ andũ aingĩ tũrarĩria haha me kĩhiko-inĩ no ngwatanĩro ya kĩhiko rĩ yeherire tene Saitani ndarekaga kũgĩa nginya na ngwatanĩro njega atĩ ũrĩa mũndũ tuge tau ũmũthĩ andũ makĩhikania rĩ gũkorwo na ngwatanĩro njega ona rĩmwe nginya mũndũ nĩ eriragĩria ndiraiga nĩ eriragĩria kũingĩra gwaku tene nginya ũkaigua nĩ ũramiss mũtumia ona yo ũkaigua nginya wĩ wĩra-inĩ nĩ ũramiss mũthuri waku ndũngĩcererwo no wona Saitani nĩ ambĩrĩria kũraga fellowship ĩno nĩ sign ya
ya kugate ni ambiriria gutharikira kiko kiu wakere ni unity unity ni oromwe ni ambiriria gwika ati oromwe niguo na ngenda oromwe uthire ri kana muraihaniririe ri no nginya kungikwatire niki kiuge kira hau gatagati niguo kia gutuma muraihaniririe tondu nigetha muraihaniririe nawe Saimo no nginya tahange kiro ruthingo no nginya turaihaniririe na umuthi ndirariria na andu umuthi uguo ni hageire kiro ruthingo niguo gatagati-ini kao either gikorwo ni mutumia ni nyoka yahuthikire ihana ta mathaini ro kana fathaini ro no ni hari kiruthingo kia nyoka giokire gatagati gaku niguo nawe kana ni sister niguo kana ni brother yokire ta kiruthingo haha nigetha unity ino yaku yanyu ri iharagane nigetha muhote kumanagia na ahote kumuhinyiriria kana muhingure murango ucio na umuthi uguo bila tukinyite hau family nyingi na hiko nyingi niguo unity ni eherire urumwe unity ni eherire undu ucio ngi ni prayers mahoya na umuthi uguo andu ingi muna matwire haha na Saimo wamberia haha tomberia haha ni maita maigana mahoya ma gukoma kana mahoya ma irio muri mwahoya mwi hamwe no nginya wambe urore uguo ati hindire muikarire mukihoya mwi hamwe mahoya either kana ni mairio mukihoya mwi hamwe Saitani ambaga kurwa na mahoya mwakihoya mahoya mairio me hamwe na nginya nduriaga gwaku murihoya tha ciga koguo niki ni murango wahingurire kana ni mutumia ni murango wahingo kana muthuri wahingura hindire ciothe family ikaga mahoya mukurete mutirahoya mwi hamwe ati nginya kaundu kanyu kare murenda gwika mutirahoya mwi hamwe mutumia ahoyaga make macwa urongi nake ahoyaga mangiudi na kuu urongi nake ahoyaga mangi na kuu kumaragia na hau ni kuri na kamurango mwahingurira Saitani tondu family yothe ihoyaga hamwe Ngai ni atagiriria irathimo thiini wa family ini yo na ni njugaga haha family Saitani igikanina mahoya thiini wa family he maundu arenda kuraga thiini wa family tondu family yothe ya andu a Ngai yagirwo ni guturio ni mahoya umuthi kwi andu maturagia family ciao na wendo oganga kwi andu mathiaga gwa karumacira na kwi andu mambiririe kihiko kiao na njira ya love potion kwi andu mambiririe kihiko kiao na njira ya magongona matagirire na kihiko kiu ri gituragio ni magongona macio na nikio Saitani ndendaga tondu kihiko giothe gituragio kihiko giothe kia Ngai gituragio ni kigongona kia mahoya kiri ambaga kunina na kiri ambaga kuraga ni kigongona kia mahoya undu ucio ngi ni wendo wona Saitani ete ni wambiriria kweheria wendo riu ati mutumia waku mwendete ni undu wa ciana muthuri waku ona mwitaga ta mundu ndirarira njira atiri ithe wa ciana ciakwa kana mami wa ciana ciakwa ti mwendwa Saimo na muroreri witu haha yani wendo ni wambire kwehera umwitaga ithe wa ciana ciakwa kana hau ni tondu ni aguciarire kiu kihiko ni guthira kirathia kia ICU niguo wendo tondu wendo niguo tumaga kihiko giture kihiko giothe muthingi wa wendo wikugoithio ni Saitani kihiko kiu ni guthira kirathira niguo na undu ucio ngi ni kugayania kumugayania okay no nginya Saitani nigetha ahote kumunina no nginya amugayanie kana rehe division gatagati-ini gaku na Saimo tareke njire andu haha umuthi gwi family turariri haha ni kuri ciana cia muthuri na ri kuri ciana cia mutumia yani Saitani atumire mugayanie ciana ugakora ati ciana iria ituitwo kwanyu nicio wendete ciana iria ituitwo kwa mutumia wendo ciendete niguo Saitani arehe division iyo gatagati gaku na mutumia na gatagati gaku na ciana kiria kiingagira ni irumi na kumanagia na aingiria irumi ri ciana icio ni guthira ithiraga he family joy irigita guthira ya ni mwana ithathatu na ciothe ni ciathirire tondu magayanite atatu aya masapotaga mamu ao na aya atatu ri masapotaga baba wao kindu kia mbere inyu mutasapotaga baba wanyu ni arirekereria kirumi na nere kimunyita inyu ni mutasapotaga mamu wanyu ni arirekereria kirumi na kirumi kiu ri no kirikinyira ciana icio riu koguo ukoraga Saitani ndarenda mwimenye
we rona we sawa we rona we inywe afafa wanyu mwe sawa ni murarwira light cia fafa wanyu inyo murona inyo amamu wanyu mwe sawa ni murarwira light cia mamu wanyu no mutiamenya tiriri gayo kanono yikiritwo hane saitani kana division ino ikiritwo hane saitani nigetha kumanagia na hauri amwathiririe irumi na miario yothe ekwario ri kumanagia na hauri emunine omuthi gwe family yambirie gutemengana ugakoraga kwina ciana irarwa ungiathire kana kahoini wakoraga ni itemenganire ciana cia baba ikirwa na ciana cia mami kumanagia na ucio yothe ri omuthi gutire ona mwana ona omwe uturaga tondu ni ciaragirwo ni irumiria ciarekereirio ni aciari yao no muthi guturaririe ri saitani ahinyiririe andu ingi kana anyirie family nyingi kana necikite na irumi rĩngĩ mũtumia ũgatura waragia ciugo njũru we mũthuri ũgatura waragia ciugo njũru no ũtekũmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma ũgeke ciana ciaku rĩ nĩ roho ũrĩa wa divorce we thĩinĩ waku no roho ũcio rĩ watigĩrĩra ũtigĩrĩre nĩ waruma ciana ciaku Ngai nĩ athũire ndigano ya mũthuri na mũtumia wake nĩguo either kana kĩrĩa gĩatũma matigane tondũ maita maingĩ ithuĩ tuonaga atĩrĩ nĩkĩge tuonaga mahitia ma mũtumia mahitia ma mũthuri no Ngai nĩ athũire ũndũ ũcio mũrenda gwĩka nĩguo tathomera rĩrĩ Simon thĩinĩ wa Malaki Malaki 2:14 Malaki 2:14 ruga atirĩrĩ ningĩ mũragia atĩrĩ hihi aregete nĩ ũndũ kĩ gĩtũmi nĩ ũndũ Jehova nĩwe warĩ mũira wanyu mwĩna mũtumia waku ũrĩa wahikirie rĩrĩa warĩ mwanake na rĩu nĩ ũmũrĩrĩire ng'ũrũ ũkaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩanyu nake ona harĩa arĩ wa kĩruka kĩanyu na mũtumia waku ũrĩa mwarĩkanĩire nake o mũkĩhĩtanagĩra mĩhĩtwa gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩeta gwĩka ũguo mwĩkĩte angĩkorwo atigarĩtie roho wa mathĩinĩ wake rĩu ũgĩtaria atĩa hihi nĩ gũgĩtigarĩte mũndũ ona ũmwe wanyu ũrĩa ũtanyĩte gũciara ciana na kĩhoto ciana nĩ gũtigarĩte mũndũ wanyu ona ũmwe ũrĩa ũtanyĩte gũciara ciana cina kĩhoto ta rĩu kĩenda aya hanini tu na kĩhoto ndahona o iria igetigĩra Ngai tondũ ũcio wĩmenyererei maroho-inĩ manyu nĩguo mũndũ ndakananyarare mũtumia wake ũcio ahikirie mwanake ningĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ekũmwĩra atĩrĩrĩ ndigano ya mũndũ na mũtumia nĩ ndĩmĩthũrĩte ona ngathũra ũhoro wa kwĩhumba ũhinya ta arĩ nguo ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga ũhinyanĩrĩria ta arĩ nguo na ndĩrenda kuga atĩrĩ haha Simon kĩndũ kĩa mbere rĩ kĩhiko o gĩothe rĩ nĩ gĩkoragwo na covenant nĩguo kana nĩ kĩrĩ mĩhĩtwa ĩrĩa andũ makoragwo mehĩtanĩire ĩrĩa ti mĩhĩtwa ĩrĩa ĩhĩtagwo kanitha-inĩ maita maingĩ mĩhĩtwa ĩrĩa ĩhĩtagwo kanitha-inĩ nĩ ya maheni nĩguo no mbere andũ mathiĩte kanitha-inĩ rĩ nĩ kũrĩ na mĩhĩtwa ĩrĩa andũ makoragwo mehĩtanĩire na mĩhĩtwa ĩyo rĩ Simon mĩhĩtwa ĩyo nĩ ĩtũraga Ngai nĩ athikagĩrĩria mĩhĩtwa ĩyo mĩhĩtwa ĩrĩa wahĩtĩire nyina wa Maina rĩ Ngai nĩ athikagĩrĩria mĩhĩtwa ĩyo na mĩhĩtwa ĩyo rĩ yohaga cũrũ yaku na kumanagia na hau rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũhinyĩrĩria mũtumia kana ndwagĩrĩirwo nĩ kũrehe maũndũ ma kũmũthũra na kũmũmena tondũ mĩhĩtwa ĩrĩa rĩ ĩrĩ oho ũmũthĩ ndĩrarĩria ũmũthĩ ndũ kĩrĩa kĩratũma andũ magiĩke ũmũthĩ nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtanĩire thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ kĩu tondũ mĩhĩtwa ĩyo rĩ yohaga roho waku
na nikyo njugaga haha umuthe Caimo mungitigana na mundu na andu matikahenania haha umuthe mutigana na mundu mwakomire nake tondu kiu ni kirikaniro umuthe mundu mwakomire nake angikorwo bunjangire ta iyo thiini wa thi ya kiroho mutumia ucio no waku na nikyo umuthe mungitigana na mutumia waku ni mwatiganite miaka 30 mucemanie nake haria Kamakis no nginya kindu kia mbere uigue tondu tai yaku sore yaku ri ina tai na kumurege na hau ri mugikoma nake kirikano kiu ri gigikiro hinya tondu inde ciothe mwakoma na mutumia ri mutuikaga kindu kimwe koguo mutire mwiri umwe ringi mutumia wa Pastor Sam ri gutire gatagati gotikana gutire Pastor Sam na gutire mutumia wa Pastor Sam ithuothe ri twatuikire kindu kimwe ni tondu twina kirikaniro wa keri ni twatuikire roho umwe ko hende ciothe ngwambirie guthinika kana kweherithia mutumia ri ni roho wakwa nie mwenyewe ukoragwo ngeherithia no mothe gu andu ingi muno na matwire haha andu ingi muno mana divorce mothe thiini wa social ni ikoragwo ndungihota kuriganirwo Caimo mothe ungitia atumia 10 ndungihota kuriganirwo ni atumia ciothe wateire mothe mutumia ungiuma kwa thuri 10 ndungihota kuriganirwo ni athuri acio wekire atia wateire na kumanagia na hauri ciana ciaku ri kumanagia na hauri itikoragwo na kihoto weheragia kihoto gia ciana ciaku inyu no mutigane kana kumanagia na uguo mutahota kuriganirwo ni ciana cianyu ri ciana cianyu kumanagia na hauri itikoragwo na kihoto kia ungai tondu ni gutuika muhunjia ri ni ngai unjiguire tha nene muno tondu njia riu thiini wa kiko-ini kina giko koguo kumanagia na hauri ndire na kihoto kiiganu na gia gutuika muhunjia tiga ni utugi wa ngai ndire na kihoto kia kana weheragia kihoto kia mwana ucio kana Saitani aroaga na kihoto kia mwana ucio umuthe gu ni ihoto cigana umuthe gu ciunitwo kana ni njugaga haha na ni gucokera haha na baba witu haria ri anjigue ndiahirwo kihoto giakwa niguo no mothe ndire ndahirwo kihoto giakwa tondu mbere ya mami na baba matiganite ni ngioririe atiriri we kwenda atia kana nine njugaga umuthe guo ndingiendire divorce gatagati gakwa na mami tondu nine njui ruo na mathina ruo maria mothe ngeire thuru divorce ya mami witu ni tondu kihoto giakwa ri gitiathikiriirio ona igoti ria Kenya ri ritire riathikiriria kihoto giakwa tondu ciana nicio ukoraga kihoto kiao ni kiumo niguo tondu Caimo ri ona tuthiite na mbere haha ri ni ndi mundu reretwo na thina muingi muno na nikio njugaga ndingienda divorce ni ndigithigithukania andu na ni ngore kwira andu haha mbere atukinyite hau Caimo ndeiguire andu angi mareka haha ici ni kakara no yo ni urimu na ngikobwe kanitha te uthio thame ate muhunjie Caimo ni ekurugama ate anyitithanie mutumia amunyitithanie na muthuri ni tondu wa mbeca iria we mwenyewe arenda na akaracirio na andu mathiete gacira-ini kau urathie kanitha thiko cigana ona ukanyitithanio na kumanagia na hau muhunjia ri ne difaina akaracirio we kumanagia na hau ri mugacigira mwana na tondu ti ngai ri na tondu ti wendo ri tondu kiuke ngikugite wendo guo mwenyewe ri ni wiyendagira kumanagia na hau ri ugakora mwana ucio waciarwo ri aciarirwo auma kihoto giake ni tondu muhunjia ni araceirio muhunjia ni areire mbeca muhunjia ni areheirwo kiondo muhunjia we mwenyewe ri ni akwendirie no kira giguciona kumanagia na hau ri ndunenda kumenya niguo riu ugikoraga ciana nyingi Caimo ni muroreri witu haha itari na kihoto kiao niguo ciana ituraga na gukunyuaga ngamu ciana ituraga na gukuigiekaga ni tondu kihoto gia ciana kiu ri ni kiumirwo na ni wega muno na ninge tuika president umuthi okohe kindu itangitikiria ona ki na ciana ire na thirika ici kona guku America ngai amurathime na Trump na acio murathimetwo tondu ngai amurathime muno tondu andu acio ri ni mageragia gukinyira kihoto kia mwana no thirika itu ya Kenya umuthi uguo ndikoragwo ho na ndikinyagira kihoto gia ciana niguo ciana ituraga na maithori ciana ituraga igiekaga
ciana ituraga na rejection nĩ tondũ kĩhoto kĩao Ngai nĩ kĩaumirwo gĩa thirikari nĩ kĩaumirwo gĩa family nĩ kĩaumirwo ciana icio itikona kĩhoto kĩao na Ngai arathimage ciana cia Kĩbakĩ tondũ Kĩbakĩ nĩwe watũma ciana cia airĩtu itambũrwo nĩguo ciana cia airĩtu tene nĩ irakoretwo nĩ ciana iratũrĩte imenetwo mũno ũngĩkona na ciana kĩmwana kĩmwe ũkora airĩtu anana tene na mwana ũcio ciana icio cia airĩtu rĩ kairĩtu karĩa gakuca imũ rĩ atĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩkagaĩra na ũgakonithagia harĩ brother ciake ti mwana wa kawaida yani wetu wa kũu koguo mwana ũcio kĩndĩ ciothe rĩ ona kĩo gĩtũmaga kate mũno rĩ ũkoraga nginya ciana icio ciahika kahinda kao gatakinyĩte tondũ nĩ endu atĩrĩ we ndũrĩ wa gũkũ we no ũrĩhika rĩu koguo wambĩrĩirie kũrejectwo nawe nginya nĩ aciari aku wambĩrĩirie gũteo ũkĩragwo ndũrĩ wa kũu mũthenya Simon ndĩraigua mũndũ nginya mũtumia wakwa akĩnjĩra atĩ mwana wakwa atĩ ti wa kũu mwana wakwa mũirĩtu ena kĩhoto no ũigĩrĩrĩki wa kuoya kĩrĩa kũmũgaĩra indo ciakwa ũrĩa ciagĩrĩire nĩguo nĩ tondũ mwana gũtirĩ mwana na rĩana na mũgĩkũyũ ũguo atũraga gũtirĩ mwana na rĩana no gwakinya nĩ kũgaya indo rĩ mũgĩkũyũ ũcio anyuĩte njohi na karũbũ rĩ akaigaga atĩrĩrĩ mwana wa kairĩtu rĩ nĩ mũtuga kwene akamuma indo ũmũthĩ ndĩraria maũndũ maya nĩkĩ Simon tondũ ũmũthĩ ciana nyingĩ itikoragwo na kĩhoto kĩao toguo ndĩraiga ta imagine reke rĩu heane gatestimony gakwa kanini mũno ũrĩa tũtwarĩte na kĩhiko my mom rĩ adifoswo ithuĩ tũrĩ andũ anini na adifoswo meka divorce rĩ niĩ njiguaga atĩ mami wa baba wa mũtumia na baba wa mami witũ nĩo mahitanĩirie iriũko baba wa mũtumia yani guka na guka ũyũ ũngĩ maguka rĩ nĩmo mamenana mamenana rĩ na kumana baba wa kwa mũthuri na baba baba wa gwa cũcũ gũkũ kwa mũthuri na baba wa kwa mũtumia nĩo mamenanĩra na kũiriũko makĩrĩithia rũmena rũu rĩ marũrehire kũrĩ ciana ũyũ baba wa mũtumia baba wa mũthuri akĩambia kuga sa kĩu kĩhiko no nginya gĩthire mũtumia ũcio ndangĩtũra gwakwa andũ acio nĩ manyarara mũno na niĩ tũtikũhikania gwa thĩni kwanja njigua niĩ nĩ kũigua njigua rĩu no ũũ nĩ ũhoro ũrĩa wa ma aya marora rĩ gũkoneka kũrĩa mami aumĩte rĩ nĩ gwa thĩni mũno koguo nĩkĩ megwĩka nĩ divorce metire mũhĩrĩga ũgĩtwo mwena ũrĩa na wa mwena ũyũ naguo mũhĩrĩga ũgĩtwo makĩrana rĩu no nginya andũ aya matigane hingo gũtigana kũrĩa matiganire rĩ marehire gũtigana kwa Ũgĩkũyũ gũtigana gwa gũthĩnjanwo my mom agĩthĩnjwo na akĩrĩho hingo agĩthĩnjwo rĩ niĩ ndathĩnjirwo niĩ ndĩmũthĩnje na mwana ũyũ warĩ mũkũrũ witũ brother witũ ũrĩa warĩ mũkũrũ na akĩagĩthĩnjwo na mũirĩtu witũ rĩ warĩ ihu rĩ atarĩ mũciare rĩ agĩthĩnjwo koguo my mom rĩ akĩrĩhwo mahu akĩrĩhwo mbũri 68 rĩu nĩ ithuĩ no ũyũ wĩnda koguo kumũragĩra hau rĩ nĩkĩ meka na mathĩnjanĩrwo rũĩ rĩ na andũ marathĩnjanwo nĩ njuga haha gũtirĩ andũ marathĩnjanwo andũ acio makoragwo me ndũgũ no nginya kũrehwo ciugo cia kũrumana cia kũgeka na ũgĩtuĩka my mom rĩu ndangĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ koguo kumagĩra hau nĩkĩeka nĩ kũrejectwo na arejectwo na athuri mendanĩte mũrĩrĩ no ateo mũhĩrĩga mũgima na andũ othe mamenya na hingo njiguaga gũkĩrana mũhĩrĩga wakwa baba rĩ ndũkanakĩre rũĩ rũrũ nĩkĩ mwagĩthĩnjanwo mwagĩtigana koguo ndũgoka mwena ũrĩ matirĩ ũthoni na kĩrĩa kĩamatigithũkania rĩ nĩ rũĩ nĩ maĩ koguo hĩndĩ ciothe matigana rĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩkanĩro kĩa rũĩ inyuĩ andũ a mũhĩrĩga ũyũ na inyuĩ andũ a mũhĩrĩga ũyũ tũtirĩ ũthoni na nĩ twamũthĩnjanwo oya indo cianyu inyuĩ mũringe mũrĩmo ũrĩa na ithuĩ twa indo citũ tũringe mũrĩmo ũrĩa matekũmenya atĩrĩrĩ andũ aya tondũ nĩ marĩa nyama na nĩ mathĩnjanwo rĩ baba wa mũtumia nĩ akua mbeca rĩ na baba wa mũthuri rĩ nĩ anengerwo mwanake wake rĩ ciana ici ciaciarwo rĩ tondũ mbeca ici citigũtũra rĩ ici mathĩnjanwo rĩ na mbũri ici mathĩnja rĩ ciana icio rĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao rĩ ikũgerera ruo rũhana atĩa
ikogerera giconoko kihana atia Simona ni ngode kuga haha ithuĩ tondu my father ni acokire kihikania ahikania ciana ciake ri na twendu nginya umuthi uguo twathire thukuru imwe ugakoraga ni ndirathoma na ciana cia baba witũ uria mami witũ ateo ri uria wahikirio no ni ri ndina thina muingi muno thukuru ndirathi na kinyatha kihurite macabasi na toguthi na kinyatha kihurite macabasi ithuĩ turatire tukiingatwo tugatũra tuingatagwo cukuru no ciana ici ingĩ itiraingatwo no nĩ ndakoraga atĩrĩ marĩtwa marĩa niĩ ndĩretwo rĩ marahana na marĩtwa maya mangĩ ona hĩndĩ ndaigua gwetanwo rĩ kwaga gwetanwo rĩta rĩa mũico tondũ niĩ ndĩragetanio na mami rĩ nake agetanio na baba wao rĩ ngaigua tarĩ niĩ ndĩheirwo ngacoka ngoka kwĩrwo nĩ arimũ tiwe weinũka we ndũrĩheirwo ndenda kuga atĩrĩrĩ ũragerera ruo na kwaria ũhoro wa ruo rwa ndigano na angĩkorwo caitani arehaga nĩ ruo ũmũthĩ mĩtũrĩre mĩingĩ ũmũthĩ nguo andũ aingĩ matũraga na ruo rwa ngoro itoĩ ironda ici ikahonio nũ tiga ihonirio nĩ mwathani na Kristo aiganĩire ironda-inĩ icio tondũ kĩrĩa caitani endaga kũrehe thĩinĩ wa ndibũ ciothe nĩ roho wa maruo caimũ twatũraga na maruo maya cũcũ ũratũrera na maruo kũrĩa ningĩ twathiĩ ningĩ nĩ twagererio ruo tondũ nĩ twaregeka kũrĩa na twoka ningĩ kwa mama rĩ na wa mama ningĩ nĩ mambia gũtũrega ndenda kuga atĩrĩ nĩgetha ngĩrĩkia twacoka kwa mama rĩ na wa mama mambĩrĩirie gũtũrega o ũrĩa twaregirwo kwa guka nĩguo ningĩ kũkũ ningĩ twoka guka akua na wa mama rĩ mambia gũtũgarũrũka mambia gũtũmena mambia gũtũtharĩria nyũmba matũrĩ inyuĩ na mũtiria gũkũ mundu ni acoka na igo nginya nake mami ni akua na inyu mutiria guku mundu acoke kuria ciaritwo na kore na kundu ngicoka tondu baba wanyu nake ni ahikanirie na baba wanyu ndamwaragiria eno ni ndokire kumenya baba witu na ti kumucambia ni ndokire kumumenya oro riu ni ndi muhonoku na ngaikara hindi ciothe ndirakoma nja hindi ciothe ndiraria thina hindi ciothe ndirakoma mithanga-ini thika hindi ciothe ndicukura ni ndirona baba witu agoka kunjetha ndirona baba witu oro riu kunjariria ni ndenda mundu baba kuma ndaciarirwo riu koguo ona ria twahana twacokanwo ni kiugo baba gitingiuma thiini wa kanua gakwa tondu ndiri ndeta mundu baba na ngĩkorwo ndiri ndeta na mundu baba nĩ gwĩtwo njĩtagwo na rĩrĩa ndĩretwo baba ndingĩhota gwĩta mundu baba koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ruo ũgakora atĩ ciana nĩ igeragĩra ruo atumia arĩa mateo nĩ mageragĩra ruo tondu maita maingĩ makoraga caitani nake rĩ amohetie na gũkũ nja andũ aingĩ magathiĩ wĩra wa kwendia irabu mai mamwendetie kĩrabu mũno Kĩrĩmanjaro nĩgetha ithuĩ tũrĩe na kumĩragia na hau caitani akamũnyitĩra mũtũrĩre wake hau akonuha mũtũrĩre wake hau koguo rĩ mũgũkora atĩrĩrĩ ciana rĩ nĩ ciarĩa thĩna na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ haha ũmũthĩ mũtumia mangĩtigana na mũthuri wake mũthuri aninaga mwaka ũmwe akahikania acereirwo mũno aninaga mĩaka 3 no mũtumia rĩ no aikare nginya mĩaka 10 atarĩ ahika na muthuri ona nĩ maninaga mĩeri mwaka no wathi mũno ona agĩte mũtumia akoragwo na mũndũ ũngĩ akoragwo igĩte kando no atumia rĩ nĩ makiragĩrĩria mũno na kĩrĩa gĩtũmaga makirĩrie mũno rĩ nĩ ciana ciao tondu kuona mutumia kuona mundu kamwendera ciana na twari haha na inyuĩ mwena atumia inyuĩ mwendeirwo ciana cokeria Ngai ngatho tondu nĩ kũgwa nĩ mũikio kaburi-inĩ mũrĩa kuo mũkagũra mahĩndĩ-inĩ ma Elisa atĩ mũndũ ũrakwenda agakwendera ciana ciaku nĩ hinya mũno ũmũthĩ makwendaga no mũthuri wakwenda ndangĩkwendera ciana kacaimũ tũrakĩonire mũndũ haha social media mũtumia na mũthuri wake makahikana kana kau tũgakona ũrĩa kahũrĩtwo ũrĩa karakunyangĩtwo ũrĩa karageragĩrio ruo tondũ ũmũthĩ ũguo nĩguo caitani endaga mĩtũrĩre ya cidi cio rĩ kana ciana ciao rĩ kumanagia na hau rĩ igere ruo caimũ reke thome maũndũ haha tu reke njĩtĩkĩrie tu thome maũndũ maya nĩkĩ kĩngĩtũma ici nĩ sign inya iria cionanagia kĩhiko gĩkĩ rĩu nĩ gĩakua kĩndũ kĩa mbere mwambĩrĩrie kũbicana na kwagĩa na ũregani thĩinĩ wa family kũbicana hĩndĩ ciothe kaũndũ mũkĩaria nengera maĩ tondu no nginya ũnengere we ndũngĩgĩrĩra kwambia kũgĩa na upinzani kwagĩa kũgĩa na upinzani ũregani thĩinĩ wa family ĩyo nĩ sign ĩngĩ ya kuonania sign ĩmwe ya kuonania kĩhiko kĩu nĩ gũkua kĩrakua rĩu ũregani
ati no nginya kungikorwo no regani thiini wa family obisa ni kuna opposition thiini wa family kindu kiu ri ni kuonania kihiko ni guthira kurathira undu ucio ngiri ni kwigitira kana gwitetera ati ndi cio mutumia ona ni mwega niguo mututhuri nake akona ni mwega ati na kwagire na maundu ni kwambiria kwi kugeria kwigitira we mwenyewe ku justify ni ona muthuri wakwa ni muru muno wathi kuri ciana muthuri wakwa ni muru muno ukageria ginya kwira ciana baba wanyu ni muru muno ukageria nayo ukageria kwira kiu kihiko ni guthira kirathira undu ucio ngina matharau aibu niguo kihiko gindi ciothe kiagia na matharau ati mutumia ni muthuri ni gugwikira matharau mbere ya ciana kana mutumia ni gugwikira matharau mbere ya ciana iyo ni style ni ngi yakonania kihiko kiu gitigarite kamoyo tu kandutu kihiko kiu githire undu ucio ngi ni gukiranira gukiranira niguo ati we mutumia mama nduiriria wiriga kwari na muthuri waku wigagira nyumba no gukira ndukaria ona ni hindi karoho kau kanyitite ndiaria nyumba na iko nginya ndina cingi 15 kabanga tinangirio mandathi thie katakata ugu itinangio ati irio cia mutumia ndingiria ndikamwariria ati muninage mweri kiu kihiko gitigarite kamoyo kandutu iyo ni style ngi yakonania kihiko kiu ni guthira kirathira kihiko giothe gitaranaririo tondu kihiko giothe saimori kiambagiriria na muthingi wa kwaraniria niguo ukiendana na mutumia waku we mutumia mukienda ni kwaraniria mwaraniirie no indi ciothe kwambie gukiranira kiu kihiko ri gitigarite kamoyo kandutu kiu kingiri ni kwihiranira kibesa kwaja okwe kindu saitani ageragia ni meka sure ni muhiranira ka besa ati mutumia no akona ngiri yake ithano kurarirwo ndagiruta kana mutumia muthuri no akona ngiri yake ithano no mama besa ciake ndagiruta iyo ni sign ingi ya kuonania atiriri kihiko kiu ri ni guthira kirathira undu ucio ngiri ni mutumia kumwo kihoto giake maundu mothe wako mutumia ndumuhera kihoto giake kiugo kia Ngai kiugite atiriri mutumia ucio reke athie niguo kihiko giake kihoto giake ni kiriku nguo aikwa mutumia ndumuguragira nguo niguo aikwa muthuri wi hau na nuremetwo ni kuhe muthuri wa mutumia waku nguo reke mutumia ucio athie niguo aikwa ni uregete kumuhe kihoto giake gia gitanda reke mutumia ucio athie saimo tu thomere ndo tu wo ndarikia niguo Thama 21:10 rauga atiriri na agicariria mutumia ungi amugure ri ndakana nyihanyihirie ucio wa mbere irio ciake ona kana nguo kana kumwika ta uria agirirwo ni gwikwo ndina ubere na angiaga kumwika maundu macio matatu ri ni mage gwake agethiira oro uguo hatari kindu ona ki ekurutirwo ona hatari mbia umuthi mundu angeikia mutumia ohikie mutumia wa keri andu aria matikagia atumia a keri mundu ucio ri ndukae kuma mutumia ucio nguo wake ndukae kumuma gitio giake na kihoto giake ta mutumia waku na angikorwo maundu maya ri ndukuhota kumwika ri reke mutumia ucio athie na maguru mutika divorce na yani ureke athie umurekererie athie na ndukae kumuhe onake ureke athie uguo na maguru no ungimuhe maundu maya umuhe nguo umuhe gitio giake no umuhe kihoto giake na maundu maria mothe agirwo ni gwikirwo ri umwike ri mutumia ucio ri ni agirwo ni gwikara gwaku niguo aiko mutumia ucio ndumwikaga maundu macio reke mutumia ucio athie mutigathinjanwo uria mai mamu athinjanirwo reke mutumia ucio athie uguo na maguru na Ngai wake ri ni akumuteithia no waga kumwika maundu maya umume nguo no umume gitio giake na maundu maria agirwo ni gwikwo reke mutumia ucio athie na ndukae guthinjanwo na ndukae kumuriha mbeca Ngai wake ni akumuteithia niguo umuthe ndu ingi tondu maragiika
rege ne divorce yekirwo mutumia ucio akiheo mbeca omothe guneto gukakwaria haha tone ndi twiga muthingi wa divorce omothe andu ingi muno maragieka ni muthingi kana ni guthinjano mathinjanirwo na kumanagia na hau makiheo mbeca kumanagia na hau ni kuri na muthingi wa divorce wambirie thini wa kihiko-ini kiu no omothe andu omothe gu saitani atumite twande mbeo ya divorce thini wa family andu ingi matekumenya na andu ingi makimenyaga no kono tuhige tumunye mbeo yothe ya divorce gutena kindu tukutie kana bia gutena guthinjanwo ihiko icio tutikae kuiga muthingi wa guthinjanwo kumanagia na hau ri no ukore ihiko cia andu a Ngai ikirugama no ko ti uguo ugukora umuthi uguo turarwa bara ya divorce neguo thank you muno Pastor Sam ndo wa topic ya muthenya wa umuthi it is very deep actually na ni njui mundu hihi ugereire kaundu ta kau ri mutumia single mother wana divorce ni aku understand na mwana oreretwo thini wa situation teyo iringi mundu ungia uki understand ni mundu ugikorete aciari karerwo no taru ni actually ri ni ngoretwo ngi ni ndirite muno na single mothers na ciana cia muthemba ucio and I know the pain they have na ciana icio cingiaga kurorwo wega ri mwana ucio angiaga kwaririo wega ri ni makinyaga handu agakorwo ni akorwo na frustration cia muturire ndituragia na mundu ungi tukauga atiriri mwana ringi ni arerwo ni single mother ni gwika mathabu kuma hau kwanza between 25 years to 30 ni arerwo ni single mother ringi githomo ni arega guthoma kana ona ni athoma ni aga wira no nyita ni agioka miaka 30 ni ahikania kihiko giake ni gia fail na ndari wira mundu ucio aikaraga thi akeyaga akona I am a failure from the very first time da failure kuma hindi ya mbere nikyo nduga ciana icio cingia kwaririo wega nicio koraga andu acio ni maingirira into drugs ugakora andu acio ringi ni araikara maisha atarenda gukia kana ona ringi makeyuraga uguo ni this is a very wide topic na ndigwiciria no ithirire haha ni tuguthi nayo na mbere na mundu wothe wanekora situation ini teyo aikorwo wewe muciari we situation ini teyo wina mwana tocio ona akorwo hihi we no wage kumwariria na kaundu kangi nutite imwana iria cirarerwo ni atumia acio makinyia miaka fulani and these have not kaka ni kaundu nutite na more than 10 ni mangathagiria aciari ona njira nene muno ugakora gitirate ya nyina gutindu gitangi mwira nigi kumurengera thimu nigi kumuhoreria yani maundu utindu gitangika nyina no ni undu kwenda kurorwo na njira nene muno nikyo ndauga atiriri this is a very wide topic and a very big topic kwenda kurorwo na njira nene muno na tumirore na tuteithie eroreri aitu ni undu wa mutumia wi hau ni aratigirwo hihi kana gake ge kanini gakahe agukarera atia muthingi uria kumurera naguo ni uriku nuona mutumia ucio ri nikia gwika mwana uyu ndakana kinya handu aigue ni atuika frustrated na muturire amwehererie roho ucio wa rejection mwana we na miaka 15 aguikara atia maundu ta macio mothe ni tuguthie tumariirie na andu ari othe mugereire maundu ta macio tumwire ni pole na wathuri aria mekaga maundu macio ni hindi ingi ngwicire tukamaingirira muno ni tukamaingirira na tumokirire na njira nene muno ni kumahingura maitho to ni mehagia muno tareke nguri saimu haha ndikina haha how comes ni mutumia waku mwahitanirie no nginya mwana wagiire kundu kamwariria tema nginya tigati nginya rumena kuna tigukiga Pastor Sam kiu ni kiroho no ikiroho kiu ni gitumaga no roho muru ngingira ha Pastor Sam no ukore ni twamenana undu itakenda gukuona ati ndirakuonaga igweta ingitahika no rumena rwa kawaida ni muikaraga thina mukaririria no giki ukora ni kiroho kiingira ati nginya ndungi ta imagine ni werwo na ndukana kire ruwe na kumurege na kiroho kiugiga kunyita imagine we nginya mwana mwaciarite nake na mundu ucio ri na ndari utiganu-ini waku na mutumia ri ukamumena ati nginya thukuru ati imagine ati ni ukuria nyama ukuria rume njohi mwana waku aciarire ri ona ciringi na ni wigwa nginya mucie ndathomaga ni tondu wa school fees ni undu wa karamu
Simon ngoragwo na ruo ingi muno ni hakwa no Ngai ni honire ruo rwakwa tondu ni ndatigire thukuru ni king'ori kuburi na hingo yo ri uyo aguciarite ri ena makari bara no king'ori gya gukurihira thukuru ndangiona ndangikurihira na ringi mamundu ta macio kwanza ndito no ndimete uguo ringi ona okorwo ni muiritu waigua muiritu ni anene hakiuga ni kirenda gitwarirwo muiritu wakwa ri hakui kugurwo okorwo ni mwanake no akiona maisa ni ararikirie university na tiri kindu warutire we na tiri kindu ati kana ngari yo ni ya maisa no getanaga kwenja ati no uge ati ona anene auguo athia athimo uguo ri ati ciana cia kona cia thukire muno itiguka uka kunyona we no amonire hindi ya mabataraga kuonwo nginya ndangĩnjĩta you are not a father, you are just a sperm donor rekehũthĩre kiugo ta kĩu ũguo ĩtingiuma riume kũ baba riume tauni no ĩhote gwĩtana baba atĩa imagine ma ugakorwo wina mathina na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njarie maũndũ maya endia kũrĩa nĩ ũndũ onaga ngĩcia ng'ano haha nĩ nyonaga ruo rũrĩa atumia acio mageragĩra ma ugakorwo mũndũ egire ũgakorwo mũndũ ena ciana ta inya mũtumia ena ciana ta inya mutumia ucio aretungumania no kamũria kai baba wathi ucio na ndendaga kũmona. Can you imagine? No, mwakĩte na mutumia nduteithie ciana tiga wana teithia ciana watoto ni wako si ndio yaku renda niki urahanda kuri ciana kiu. Anyway, reke tũrĩkĩrie hau umuthi Pastor Sam topic yo umuthi ngwĩciria nĩ kũrelate na andũ aingĩ muno na mwakĩmenyita mũgagĩciaga na andũ arĩa angĩ arĩa mũgerire maũndũ-inĩ ta macio poleni sana na tugaga kwa Ngai no kuo kwega niguo kwa Ngai rĩrĩa we mutumia watigwo nĩ muthuri waku kũndũ kũrĩa ũngĩũrĩra no kwa Ngai kũrĩa tondu angĩkorwo ni he ũndũ njokagĩria aciaria kwa ngatho naguo muno nĩ kũndera foundation inĩ njega ya ũngai na he mũndũ nderaga ciugo icio hetwo kĩhoto gĩaku na he mũndũ nderaga atĩrĩrĩ niĩ ngĩkorwo he ũndũ mami andeithirie muno na baba rĩ nĩ mũthingi-inĩ ũrĩa mandereire naguo tondu ko ndiarereirwo mũthingi-inĩ ũcio rĩ no ko hihi ona ingĩaneruta muoyo tondu ni ona maũndũ makwa mangĩritũha nĩ ngoragwo na kĩndũ kĩmwe kĩheaga mwĩhoko atĩ nĩ ndĩhokete Ngai na maũndũ nĩ makwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Ngai rĩu teka mathabu ma mwana ũtehokete Ngai nĩ ndonithirio ũhoro wa Ngai ũcio akoragwo akinyĩte mũico ũcio nĩ ũkoraga na ũkũ nĩ madonkia nĩ matũraga irabu nĩ ũragani very true ũguo mũciari wĩ hau rĩngĩ ona akorwo mũthuri waku nĩ agĩthiĩ watigwo rerera mwana waku mũthingi-inĩ wa Ngai na ngwĩciria muthenya wa umuthi nĩ twathie wega muno Pastor Sam God bless you so much na tũgĩthi kũrĩkĩrĩria nĩ njũĩ nĩ ũkũmahe namba yaku ya thimũ na ũmere ũrĩa mangĩkĩũka kũrĩa nĩ ndĩrakena muno rĩrĩa andũ maranjĩra kunginya rĩrĩa mũreka dreams interpretation muthenya wa Friday Thursday deliverance maũndũ macio mothe ũmere ũrĩa mangĩũka nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie ũguo nĩguo haya ma ndio kana ukiamba kumahe direction kana kumahe namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0727 397 608 niguo njokera ringi namba yako ya thimu ni 0727 397 608 niguo hare hamai wikwa maji police post niguo hau kianda na nĩ ukona kĩbaũ gĩakwa utagia kũu na kanitha wa CCI Christian Church International niguo kũrĩa nĩ kuo Pastor Sam ahunjagia ũguo ũngĩkenda gũcera kũu macerere na Pastor Sam ndarĩ matharau rĩngĩ ndikũrĩa andũ manjĩraga nĩ marakũhũrĩra ũkaga kuoya thimũ no nĩ kĩgeria kũmatarĩria ona tarũ niĩ no thimũ missed call iria ngoragwo nacio there so many nyingĩ mũno na arĩa makĩhota gũka nĩ mokaga mũgĩthiaga kũrĩa nĩgetha mũkahoya hamwe mũgaciki hamwe mũndũ no kanitha mũingate kanitha wa andũ othe matingĩingatwo nĩguo na niĩ tondũ rĩu kũu nĩ njeraga kaingĩ mũno rĩngĩ nĩ njikaraga ũguo ngagerera hau ngakĩona ũrĩa Ngai ekĩte maũndũ mega na oho tũgĩthiaga na mbere Pastor Sam ndikiuĩ kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngwete kaũndũ haha ũguo rĩngĩ ũmenye rĩu kuma rĩrĩa wokire gũkũ by the way rĩ reke njuge hakwa nĩ ndeithĩkĩte na nĩ ngwĩrĩte ũguo na andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte mũno kũgerera mahunjio maku kana ũrutani waku na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa wokire harĩa like 2 years ago 3 years ago harĩa twambĩrĩirie na nginya haha tũkinyĩte ũgĩũka ũguo Ngai agĩtũteithia nginya kĩgongona kĩa kũrĩa ũguo gĩkĩrĩkĩrĩra wega ũguo tũgoka tũkĩte ũguo na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marathimĩtwo haha nĩ ũndũ wa nginya itemi rĩrĩa manyitĩte na rĩngĩ niĩ ndacera kũrĩa ndona kaũndũ njuga ndigũkira na wakĩnjĩtĩkagĩria ngaria ndĩndorire Ngai nĩ mũrathimĩte na ciana mũno nĩguo anga nĩ ũmahunjagĩrio kamera thimũ ihũrie thĩ nĩguo ciana nĩ cio kĩrathimo
wa kere kanitha ikwaga ciana niguo ni kuonania ndena rucio rwayo very true ithuĩ nĩ tũrĩtiga kũhunjia nĩ tũrĩkũra na ciana icio nĩcio tũraturĩin ũrĩa igatungatĩra Ngai rũcio niguo no rĩu ciana icio harĩa ciragĩikara kana harĩa rĩngĩ cingĩbundithĩrio rĩ nĩ hatirĩ na environment njega ona hanini na rĩu niĩ rĩrĩa ndĩronire ũguo ndĩrauga nĩ ngũgweta haha tondũ nawe rĩngĩ nĩ ũkĩendaga gũkua na maũndũ maku mũno no ũkahithĩrĩra rĩu we ũthiaga ũkahithĩrĩra maũndũ maku ũraririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wathiĩte ũgaikara na maũndũ ma kanitha ũgakũrwaria cukari no wanyita na rĩu tũtingĩenda ũguo ka environment kau ti kega ona hanini na niĩ ũnjĩtĩkĩrie no ni request ya andũ aya Pastor Sam anatũteithia thĩinĩ wa platform ĩno na njĩra nene mũno nĩ njũĩ we wanateithĩka mũno na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ every Sunday ona ndũrĩ wanjĩra atĩ anga acaimo andũ aya nao nĩ tũkĩmahunjĩirie mũno nĩ tũmaheire ũhoro mũno nĩ wĩrutagĩra mũno every Sunday tũgakorwo atĩ nĩ twarehera eroreria itũ tabarĩra ya gũtaũkwo nĩ maũndũ maya ma kĩroho na tũgakũra ũguo rĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokire hau ndona handũ hau ti hega rĩ ndĩrauga hati gũikara ũguo icio nĩ ciana na ciana nĩcio rũciũ rwitũ nĩruo rũciũ rwa kanitha ĩyo ndaiguaga baba akiuga atĩrĩrĩ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhukarũhukaga ũguo nĩ ona rĩrĩa ndoka kũu ndakora ciana nĩ ciana kĩrĩ ciana nyingĩ mũno icio ĩtimakĩrĩ ma 50 tũrareta ciana 68 igua rũu nĩ rũciũ rũu nĩ yuthi makagũthaga crusade kũu Ngai agakena handũ hau ndĩrona nginya nĩ hararaha maĩ nĩ kĩĩ kĩũru kana nĩ kĩĩ gũtarĩ ngĩkũrĩria kĩũria kĩu haha tondũ rĩu imwe nyonaga na niĩ ngauga ndigũkũrĩria hau nĩ kũrĩa nyũmba ĩyo rĩ ĩ thĩ mũno kũu rĩu mareka atĩ kũu mathomagĩra kwĩna thĩna wa kwaraha maĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa kwaura itithomagĩra tũthomagĩra nja rĩu nĩ kũrabataraga kũrĩicwo rĩu ciana igathomera nja ithomagĩra nja bara hau he kabara kau ke hau haitũ sure haha pakaga ngari hau pakaga ngari hĩndĩ ĩrĩa kwaura tondũ nayo hema ndũngĩhota kũmĩrehe nja rĩu ũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩ tondũ no igua kwĩna hema twĩkĩrĩte hema rĩu wekĩra hema rĩ maĩ mau na maura hema-inĩ rĩ megwĩka atĩ kũu mekwaraha o kũu thĩinĩ gũtirĩ kũndũ maĩ mathiaga rĩu nĩ ndĩrahoya Ngai etĩkĩre gũtũhe mbeca cia kũhota gwaka tũhote kũrĩicia handũ hau igũrũ twake irathi onokorwo no irathi cia ngoroba ona nĩgetha tũhote kũgayania ciana kĩndũ kĩa mbere itingĩthoma ci hamwe tũngĩrora haha tenti ĩno itũ ũrona ĩgayanĩtio maita merĩ kwĩna amwe matambaga gũthoma na tũrabatara kũgayania ciana icio maita mana rĩu koguo tũngĩhota gwaka irathi 4 o ciana okorwo nĩ twana tũrĩa tũnini tũgathoma twĩ wika tũu tũngĩ tũgathoma twĩ wika tũhote gwaka wega onokorwo tũgwaka na mabati na twake na cuma nĩguo nĩ tũkũcokeria Ngai ngatho na mwakĩigua tukiuga ũhoro wa irathi ti irathi cia thukuru nĩ ciana cia Sunday school tukiuga mũndũ arakiuga Pastor Sam nĩ akĩambia ningĩ kũhoya mbeca cia thukuru aca nĩ ciana cia Sunday school tondũ o ciana nĩ irĩ age yacio tondũ ndũngĩhota gũthomithia kana karĩa kareka PP2 ũgathomithia na mwana wĩ 8 ũmathomithia na mwana 8 koguo ciana cia 8 cirabatara gũthoma maũndũ macio mwanya na maya mangĩ na tuo twa baby class rĩ tũthome maũndũ ma tuo mwanya koguo nĩ ciana cia Sunday school nĩcio tũrakĩra irathi ciao cia gũthoma nĩguo nĩ tũrahoya Ngai no kuona ta tũngĩona nginya kuona ta screen tũkamekĩra screen ciao mwanya magathoma maũndũ ma ũngai no gũtigĩra Ngai ũngĩngenia mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ nĩ ndĩronire atĩ tarĩu niĩ rĩciria rĩrĩa rĩrokire nĩ atĩ tondũ rĩu nĩ njũĩ atĩ to Sunday magĩcemanagia ona niĩ rĩrĩa mwana wakwa ingĩigua atĩ no nyende kũmũrehe kũu arutwo no kũmũrehe ngũmũrehe nĩguo hatirĩ atĩ na limitation ũguo niĩ ndona kaũndũ kau rĩ ndĩrauga nĩ ngũka gũkaria haha tondũ ithuĩ andũ arĩa tũkwĩroragĩra kana andũ arĩa makwĩroragĩra rĩ tũkoragwo twĩ fellowship nĩguo na mũndũ kwĩragwo thĩ no ngĩgayanwo rĩ nĩ ũhũthaga na ngwĩciria fellowship ĩrĩa nene mũno nĩ ĩrĩa gũkũ thĩinĩ wa social media kana thĩinĩ wa platform ĩno nĩ ũhoro wa ma tondũ rĩngĩ ona kaingĩ tondũ ndanagĩũka kũu ndigũkĩenda kwaria mũno tondũ tarĩu andũ arĩa mokaga mũthenya wa Friday kana Thursday rĩ aingĩ ũkoraga no mũndũ oka hau ndirĩ wĩra rĩu mũndũ ta ũcio ndũngĩũka hau kũmwĩra rĩu na nĩ tũrakĩra ciana harĩa mũndũ ũcio na rĩngĩ tigiti no kũmũhete ndĩrona kaũndũ kau nĩ kagĩrĩire tũkaragia maũndũ macio gũkũ Pastor Sam tigaga gũkira namo niĩ gũkũ nĩ ndakũheire rũtha ngĩkwĩra atĩrĩrĩ so long as nĩ ũroka gũkũ no karia kiugo kĩa Ngai no ka deliver na nĩ ũngenagia mũno tondũ niĩ ndirĩ ndaigua wĩrĩte andũ atĩ rehei
riu turenda turute magongono mundu okena kina wira ucio reke turutage ithuothe nigetha ona ithuĩ tukagaya kĩrathimo nĩguo na ngwĩciria ona tauma haha ũndũ ũrĩa ingĩka ndigakĩgwete ũndũ ũcio oro ũguo rĩ no tũthiĩ nawe kanitha-inĩ tũthiĩ hũre mbica tondũ ndirakĩhũrĩte ũndũ ũcio no menya no ũrĩa ndirakĩonire na maitho ndauga ndĩũgwete ndahũra mbica rĩ nĩguo video-inĩ ĩkĩendetwo ciĩkĩrwo mũndũ ũrĩa tu ũkuona situation ino ũrĩa niĩ ndiramĩonire ĩrahutia na ndĩraigua ndaringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio icio nĩ ciana tũrakĩra na tũtiraciakĩra atĩ mĩciĩ ya gũikara nĩ harĩa ciana icio cingĩũka toguo tauga atĩ foundation ĩrĩa yagĩrĩire na he ndiũka nĩ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ ũrere mwana waku mũthingi-inĩ ũrĩa wagĩrĩire atĩ ona angĩkaneneha ndakora no ona angĩkora no agacoka tarĩu niĩ he handũ ũthiaga ũgakora rĩngĩ nĩweka kaũndũ wathiĩ na hau ũgecokera Ngai ũguo tiguo ndabundithĩtio ciana ici gũtirĩ kũndũ kũngĩ cingĩbundithĩrio maũndũ ta macio nĩ gũkũ makanitha-inĩ na ũndũ ũyũ rĩ ũngĩkorwo we nĩ ũraigua nĩ ũrakũdisturb ti waku nĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩona ũndũ ta ũcio na ũwerewe toguo nĩ ndĩrawonire ndĩraũ-understand na ndĩraũkua na ũritũ nĩ ngwĩkĩra video icio haha kana mbica icio ũngĩigua ũndũ ũcio nĩ waũkua na ũritũ kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo mũthuri ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno tondũ ona tũgĩaka kanitha nĩ njũĩ no muona gũtirĩ kĩndũ kĩorire na kanitha ĩyo ĩho twathiaga step by step rĩu nĩ hĩndĩ tũrekĩra harĩa mbere tukauga nĩ tũrekĩra kĩ gypsum rĩu nĩ hĩndĩ tũragũra itĩ rĩu nĩ tũrenda TV tũthienda step by step na hatirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩorire Pastor Sam ndiũka hihi no mũkorwo mwĩkĩte budget ya handũ hau mũkona hihi harabatara kĩna ũguo tondũ nĩ njũĩ no ko hihi mwaneka ũndũ ta ũcio nĩ tũrekaga tũngĩona kĩndũ 440 440 ĩkarĩ mbeca nini atĩa tũngĩona 440 mbeca icio nĩ igũtũigana gwaka nĩguo irathi icio na Ngai nĩ ekũmũrathima amen ti wĩra witũ tũraruta nĩ wĩra wa Ngai nĩguo ndauga nĩ mbeca nini tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrigwo Ngai Simon auga 440 nĩ mbeca nini ndauga nĩ mbeca nini tondũ wa rĩrĩ kũringana na nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta tondũ mũndũ nĩ akaga nyũmba yake ya millions of money ũkaigua ndĩrarũgamirio mwaka wa million 20 kana million 30 nĩ ũhoro wa ma ũguo njiguĩte nĩ 440 tũkĩrora wĩra ũrĩa tũraruta rĩ ngona nĩ mbeca nini na ningĩ ngarora eroreri arĩa Ngai atũhete rĩu mbeca icio na ingĩtua gũcihagayania no ndĩciheire o mũndũ hihi Ngai angĩgĩtũma andũ andũ 440 o mũndũ arute 1,000 imagine na video citũ nĩ ciroragĩrwo nĩ andũ makĩria ma 20,000 na ithuĩ tũtiganie ũndũ ũcio niĩ ndĩ ta Simon ndarehe ũndũ ũcio haha ndamwĩhoya tondũ rĩngĩ ahunjia thikũ ici nĩ marathiĩ mehithĩte mũno kwanza hakinya nĩ ha kũhoya kana kwaria maũndũ ta macio nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi makĩarahũkĩte magakorwo makĩhũra wĩra wa Ngai no tũgakiuga atĩrĩrĩ ihinda rĩa kinya Ngai no akwĩyonania tondũ njĩraga wa mbere kanitha ndĩngĩthira kanitha ngĩhotwo na Jesu akuire nĩ ũndũ wa kanitha na Ngai ona ndakoragwo na papa ciĩngĩ thĩinĩ wa we as Christian nĩ kanitha peke yake koti kanitha na Jesu ndangĩokire nĩ ũhoro wa ma ĩtiguo ũguo no nginya tũrore wĩra ũcio na arĩa maragĩthiĩ na mbere kũhũra maũndũ macio rĩ Ngai nĩ thĩ twarakĩmona na ningĩ njugaga atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩreciria ũndũ ũngĩ ona tondũ he hĩndĩ ndĩrarĩ na bitterness mũno na andũ ta acio no ndĩrauga atĩrĩ angĩkorwo nĩ kũrĩa ho ngoma na Ngai ndatindanagĩrĩra nao rĩ aya rĩu no agũtindanĩrĩra nao aca thawani na ngano reke ciĩke atĩa cikũranĩre no nĩ njũĩ kĩhoto kĩa Ngai no nginya kĩrũgame ũguo Pastor Sam nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ ndiũĩ kana nĩ ũkũheana tũkĩrĩkia nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkĩenda gũ-contribute na project-inĩ ĩyo na ũtũhoere na mũndũ no igue nĩ egũtũhe mũthanga to nginya ũtũhe mbeca ũtũhe mũthanga no ũtũhe kagoto rĩngĩ wĩna hardware no ũtũhe thimiti no ũrute mabati no ũtũhe mabati no ũtũhe cuma no ũkĩona we ũrute wĩra mũthenya ũmwe wĩ bundi we are going to appreciate very much maũndũ macio no tũgũcokeria Ngai ngatho rekei tũrute wĩra wa Ngai twĩ hamwe rĩu gũtanatuka tondũ kwendĩ tũrĩtuka Simon tũkũre nĩguo tũremwo nĩ kũruta wĩra ũcio na Ngai tondũ nĩ atumĩte mbeca cia gũthiĩ India mbeca cia cancer gatuma rekei tũrute wĩra wake na maya nĩmo maũndũ marĩa mangĩtũma ibuku rĩa gwĩka wega rĩtũre rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 nĩguo 397608 Jokera rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397608 nĩ ũngĩtũma mũndũ kũruta Samuel
Mwaura Wangari no kuruta kindu kuruta ritwa riri Samuel Mwaura Wangari niguo thank you muno Pastor Sam na otogo ugate ni wira wa Ngai ni njuga ni wira wa Ngai onogo ni kore muga ni kuheni ni nyendaga kuruta riu na rimu ucio ngera ni ona ingikoro baile tareke ngwire tondu ni agikoro ni he wira dana ruta riu ona undu uria ndaneka muno participate ni uhoro-ini wegie gwaka kanitha na maundu ta macio tondu ni menyaga tu ona agikoro ni ti mari ndukireke ona riria ngagikoro ngibatara kindu njire Ngai oguo no rimu Ngai irikana ni ndekire undu fulani Ngai ndagia kunjigua ndagiega indiguo yes ningi grace tena tureka atiri tondu njiraga mundu andu aria tu matari ciana ni marabatara ciana niguo riu ni wega kunyitithania na grace ino tone ciana turakira koguo ndutire ndio giakira ciana na Ngai age gukwema ma ta imagine koguo ni wega muno kumenya hindi iria grace ya undu fulani iho uhuthire kanya kau wega nimuretekira ciana cianyu ringi na ciana cianyu cioire njohi-ini na tondu turakira ciana akira ciana ira Mwathani ni ngwenda kunyitana grace ino thiini wa ciana ici na ni ciana ciakwa Mwathani ugucuta njohi-ini ugucuta utheri-ini ni ugucuta maundu-ini maria matagiriire na Ngai ni akuonekana amen sasa ni ugutuhoera ni undu wa topic yo wali uhoro wayo uhoere ciana icio uhoere atumia acio na uhoere ihiko okay no hoere project iyo amen niguo Mwathani ni twagusteya ni twambararia nene waku thengu ngi ni tondu wa gutwenda na gututua coro Mwathani utuhuthire twi haha Mwathani tondu ni ututuite uguo na ni utuheta kihoto Ngai gia kurugama na kuhunjia unene waku ni twakwambararia ni ndahoera andu aria maratwirorera aria maritwo ni hinya Mwathani ndamahoera hinya mweru aria matari wira ndatangatha mirango ya wira ihinguke aria Mwathani mendaga kuhika na mendaga kuhikania oindi no ni kuri mbeu Mwathani yahandirwo ya divorce thiini wa miture yao ni twamemunya kuma ndagika ino ndatangatha muthamaki aya maratwirorera ni meguthi na mbere muthamaki na gutherema ndatangatha muthamaki hiko ciao muthamaki ni hiko cia thayu ni hiko cia wendo na tondu kiugo giaku kiaiga we Mwathani ni uthuire ndigano ndatangatha thiini andu aria maratwirorera na aria meguthi na bena gutwirorera roho wa ndigano roho wa divorce ni wehera thiini wa miturire yao twatangatha kuma ndagika ino Ngai aria muthamaki mena ruo ni undu wa gutigwo na ni undu muthamaki wa kumenwo ndatangatha ruo ruu ni rwehera thiini wa ritwa ria Jesu we Kristo wokire na nigetha uhonie ngoro citu ndatangatha ngoro citu Mwathani ni ciahona kuma riu guthie na mbere gutikuoneka divorce thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu twarwa na roho wothe wa divorce na kirego de muthamaki gikubangitwo iguru wa ihiko citu citikanage na thayu ni twagikanja na twaregana nakio thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha ihiko citu Mwathani ni kugia na thayu ni kugia na wendo ni kugia na urumwe thiini wa ritwa ria Jesu mirango yothe rahinguritwo ni thu mirango yothe ya umaya mirango yothe ya kwaga kwihokeka mirango yothe ya bara ni twamehinga thiini wa ritwa ria Jesu twatanga muthamaki ciana citu ikorerwo ihiko-ini cia andu eri thiini wa ritwa ria Jesu ni thengiu muthamaki ni tondu ni waturirikana honia ihiko citu honia miturire itu kuma riu guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarathima andu aku Ngai ni ndarathima miturire yao aria muthamaki arwaru ndatangatha kuhona thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo ni maundu ni iundu cia nduma aria mohetwo ni uchawi aria mohetwo ni uganga ni twamohora kuma riu guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu ni ndathondeka miturire yao ni ndathondeka mai mao ni ndathondeka ihiko ciao ni ndathondeka muthamaki miturire yao na ndatangatha kuma ndagika ino Ngai reke guoko gwaku Mwathani guture iguru rigi miturire itu reke unene waku muthamaki urute wira thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu wa platform ni ndamirathima Ngai ni ndarathima Saimo hamwe na family yake ni ndatangatha ithuĩ tũtikume cicu-inĩ ciago o matikume cicu-inĩ cioragũri ni twamahitha na ũndũ wa mwaki roho mutheru wa Ngai na twatangatha kuma ndagika ino Ngai gutire maroho ma faith thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu wa project ĩrĩa mbere itu muthamaki turathi na mbere muthamaki na kopatina na undu wa gwakira ciana iria muthamaki utuhete ndarathima muthamaki andu aria mekuheana na aria matekuheana muthamaki ni twamarathima tuhingure maitho twi muthamaki ati ni wira waku turaruta na nigetha muthamaki riria warora mawira maitu muthamaki nayo ukarora riria warora mawira waku nayo ukarora mawira maitu na ugaturathima thiini wa ritwa ria Jesu kiugite Mwathani ati kire kuhandaga muthamaki ni tukuwethaga muthamaki ni twahanda thiini wa uthamaki waku na ni twi wewe Ngai wa kihoto muthamaki no tukumunya no tukuhanda thiini no
gukura thiini wa ritwa Yesu negio Ngai twamunya maundu maria mothe matari ma kiroho meciria mothe matari ma Ngai ne tomeheria thiini wa miturire yitu kuma riguthie na mbere thiini wa ritwa Yesu twaregana na roho wa gikuo thiini wa family citu roho wothe muthamaki wa kwihanania na mbea na nyenje na ciura ne twaingata thiini wa ritwa Yesu twatagara dwaku muthamaki ni arathime kuma riguthie na mbere mbeca citu muthamaki ti kuharagana kiragana muthamaki tukuna na thigino yitu muthamaki ni gegututeithia kuma riguthie na mbere thiini wa ritwa Yesu ndathima andu othe maratwirorera aria marotaga na andu aria makuire ndakanja iroto icio mwathani twaregana iroto ciothe cia kuheo irio thiini wa kaburi-ini na thiini wa thĩ ya kĩroto nĩ twaregana thiini wa ritwa Yesu nĩ rĩngĩ nĩ tondũ nĩ watũhonokia na nĩ wakũra mĩtũrĩre itũ kumanagia na moritũ na maũndũ marĩa megũtũhinyĩrĩirie thiini wa ritwa Yesu ndarathima mwĩroreri witũ na mũthikĩria witũ thiini wa ritwa Yesu twatangatha aya nĩ arathime. Amen, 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 amen. God bless you so much. We love you so much. Tunawapenda na mukige na wiki ya kirathimo. Next Sunday tuko hapa kama kawaida. Thank you. If you have any question, topic hiyo ndio ngenda to discuss about those gutahuko ne maundu ma kiroko twirage taru ni ngugite ni suggest hiyo ya nyumba. Ugikorwo wina any suggestion lingi ya twirage ikayiroto ikayino tutashukuru sana. God bless you so much. Tunawapenda. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ngitagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket meguku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hura na mbeo ya thimu 0724 333313 karibuni sana doka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamuciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega
ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria gitengera ni ndroni ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wigitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria shiri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wohoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana.